Rogoreria maundu maria marahanika kuria county neshito tugethikiriria uge waku nyitito Kate Muthoni ngakunyita ugeni o ringi utwarane na ithe kwambiriria thaa ici nginya thaa 7 na oho no utwe uge waku kuri namba itu 222488. Gatho cio mwanya Kate Muthoni na we smart muno. Kate no agira. Ni Thursday toguo Kate akorwa kiuga ya tariki 23 no muthi otoguo atarire tuguko tukiingira matura-ini na wona wacemania na andiki aitu mohoro makihitukira hau hanyu twika wa kumera umuthi turaririria cikigimainie na budget thiini wa county citu nigetha tukorwo tukirora maundu maikarite atia ni iratwarithio na njira iria yagirire turorete mwaka na ni hindi turakiriria maundu makigimainie na kindu kiretwo finance bill hihi ni cirahutania na county maukite na mangi maingi ni mutuko tugitwarira mwiroreri witu nigetha tukinye ikinya goikinya na nie ngetwo ikua wa boci na ni tore na ageni magukorwo guko studio ni gwituteiriria gutaukwo ciegie budget ya thirikari cia matura no mbere ya tuigirite direct-ini itu ni twambe twamukire mohoro na njira nguhi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na riu ni uria twako tugikwira atukorwo tugigutwara matura-ini kumenya uria bururi uregariura na tukiambiriria ni ati arimi matanyihiire 200 kuma wodi ya Chemosot guku ni county-ini ya Kericho ni magunikite na githomo kia urimi wa kahua hamwe na uguo makerirwo ni mekwamukira uteithio wa migurwa ya kahua mihango iria ira telefoni MCA wao itanyihiire kana anyitanire na kabuni itiganite hindi ya mihango ino arimi aya ni mahinyiriirio bata wa kurumirira mataro maria makoretwo makiheo riria maranyitanira urimi-ini wao niguo kuhota kugia na maciaro makinyaniru na hamwe na uguo makorio magayane ugi uria magite naguo na arimi aria angi matanahota gwikinyia githomo-ini giki. Pata mafundisho kutoka trainers ambao tumepata from the county government ambao wameweza kutupatia training kuhusu kahawa na faida yake na vile pia inaweza kukuzwa mpaka ikakuwa mimea ambayo inakuwa faida. Tumepata pia leo kujifundisha kwa sababu wakati wanaingia kwa kahawa wakulima wamekaa wakasema tunataka pia kuweza kuanzisha cooperative society eneo hili ambayo tutaweza pia kuuza mazao yetu kwa kutoka kwa kahawa na mekaa chini tukasema maybe tutajaribu kuleta karibu 2000 seedlings ambayo inaweza kuwasaidia kuanza. Nimekuja kuwafunza wakulima na wamefurahia, nimeguzia jinsi ya kuistawisha kahawa sehemu hii na wako na ari wanataka kuistawisha kahawa na wako na furaha. Nimewafunza jinsi ya kupanda kahawa kutoka mwanzo mpaka wakati wa kufuna. Tumefurahia siku ya leo kwa maana tumekuwa na demonstration ya kupanda kahawa na hii mimea imekuwa introduced kwa farmers wa sehemu hii na tumefurahia sana. Na tugithi na mbere ni ati family makiria ma 325 iria cianangirwo indo cia thutha wa rũĩ rwa Talek gũtuĩka mwena wa Narok nigunikite na irio na thabuni wa ciringi milioni 1.5 akiaria na andiki a mohoro ari cukuru-ini wa muthingi wa Roigera uria uri mwena wa Narok ya ithũĩro akuria mekuheanagira uteithio ucio mũrũgamĩrĩri munene wa kabuni iria iteithanitie augite uteithio uyu ukite thutha wa kuona moritu maria aikari a gicigo giki maragerera thutha wa gukuirwo indo ciao oroho ahuri biacara ngiri imwe a ukui gicigo-ini kiu ona matinatigwo na thutha kuona ona ni matugirwo na indo cia kuria ta mucere mutu ndego maguta ma kuruga oro hamwe na thabuni. Decided as the foundation and as a family to come here this morning and distribute to these people who are displaced, numbering about 325 families, and I'm informed that the total number is about 2,000. Donation we have made today are roughly in the total region of 1.5 million shillings. Hali bado iko mbaya kwa sababu bado kambi haijarudi normal, haijajengwa bado.
so bado watu wanaathirika. Na tunashukuru sana Minas Manchi kwa kuweza kutuletea msaada. Tunashukuru sana, tunasema Mungu akubariki. Ana tugethi na mbere ni ati andu aria mari na mawathe gitaro-ini gia gatagati nimoritie thirikari kwa kunyihia kigina kia Inua Jamii thiini wa budget ya mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 ana kiria maroga gikoretwo kimarorete iguru niguo gwiteithia ona gutwika ti othe makiamukagira na ta uria mwandiki witu Kamau wa Mwangi aratariria marenda gucokererwo kwa ndari ciao makiuga ndari cia mwaka wa 2019 ni cianyihirie namba yao na gicunje kinene kuma andu makiria wa milioni 4 nginyagia andu 800,000. Hindi ya giikaro gia kuoya mawoni megie mutaratara uria uritongoragia uria andu mari na mawathe marira matagwo nikuo muhwa kuri thirikari wakwa kunyihia kigina kia Inua Jamii kiria makoragwo marorete iguru wikiirio. Matikarege budget ya andu acio mena mawathe na matikarege budget ya njanjo na nigetha tuzuie population yitu kuongerereka nigetha as we are speaking tuhote gukorwo tuki address issue ya national policy on persons with disability. Na kuona ati othe makoragwo makiamukira uteithio uyu no moretie kuregerio kwa watho uria utumikaga hari uthurimi wa mundu wina wathe. Andu aria mena mawathe mabatie gwikwo atia tondu wina wathe na no ukorwo na murimu ngita HIV no ukorwo na murimu ngita non communicable diseases. Andu acio mena mawathe ri mabatie gwikwo atia in terms of training tunuona ena wathe nena undu ungi iguru waguo. Ni thiete grassroots ine ta Kimathi ward map out areas icio iria ndirona kwina maundu mena kwina andu mena mawathe na ugakoraga andu acio ri matire na mobility kana assistive devices ni mabatie gukorwo mari thiini wa AGPO kwina maundu ta educational bursaries maundu ta macio nimo gwiciria thirikari ni batie kurwa mendekithia ma mutaratara uyu maria mambiririe guthugundwo mwaka wa 2006 mangitwika ni mahitukio no marenda gucokerwo kwa ndari ciao makiuga ndari cia mwaka wa 2019 ni cianyihirie namba ciao na njira nene. There is a lot of mapping being done in collaboration with community based organizations, disability people organizations, CBOs and all that. So we are actually going to the ground as the council and collecting this data ourselves so that we can be able to have the correct aggregated data. Hamwe na maria matanyitwo mutaratara-ini uyu ni andu aria mari na mawathe kwamukagira indo cia kumateithia gwitiria wathe uria mari naguo kwamukira githomo hatari mihinga kuri ciana iria iri na mawathe kwamukirithagia mathomo ma mahinda kwa mahinda megie mawathe mao gatagati ka maundu mangi 23 turumbuye nirio ihoya kuma kuri aria maikaraga na mawathe gitaro-ini kia gatagati oho makienda mutaratara uyu kuhuthika kumarumbuya o ene no ti andu kiumbe handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Ngatho cia mwanya mwandiki witu Kamau wa Mwangi na tukithi na mbere ni ati a Kenya ni mathingatitwo guikara makirona gatagati-ini ka andu a family na rata niguo kumenya ucenjia wa mitugo gatagati-ini kao kumana na kuongerereka kwa namba nene ya a Kenya aria mathiete na mbere na kugumirwo ni murimo wa meciria. Ritana riri rikitio ni gikundi kimwe gitari gia thirikari kaunti-ini ya Naikuru na kiria kihaririirie thenema ya guthomithia mbeu njithi ciegi ugwati aria kigira riria mundu agomerwo ni murimo uyu wa meciria. Robert Wamaina ni mwandiki witu kuma mwena ucio. Thina wa wonjoria kuhaguka ni umwe wa maundu maria macungireirie a Kenya ingi kurituhirwo ni meciria kumana na kuremwo ni guthingicira maundu mao kiumbe undu umwe na maandu ao nginya make muthingi ndeto iri thiete na mbere na gutindika ingi kwiruta muoyo. We believe that for us to solve issues related with mental health, we have to make sure that our communities generate decent wealth. One kuringana na Aran wa Ihumbu umwe wa nyitite mi uthondeki-ini wa thinema ya guthomithania ciegi ugima mwega wa meciria. Atumia ni mageragira maundu maritu muno no atumia kaingi ni moi ni mari njira ndiganu cia gwika ati cia ku deal na maundu mao na kuoguo ugakora ono korwo ni omena maundu maria maritu muno makuite ni mahotaga kumenya kumaiturura no arume
neo magomeirwo muno ni murimu wa tondu arume turi akiri nĩ thĩna ũrĩa wĩrĩkanĩte gũtindĩka arũme na njĩra nene kumana na mũtugo wa mũndũrũme gĩtaro-inĩ kĩa Afrika wa kwĩyũmia. Haha arũme makĩũrio na gũtiganĩria mũtugo ũyũ na kwĩitũrũra. Ndũikarage mũno ũtahũĩte gathimũ kahũrĩra mũrũ wa nyũkwa kana ũkahũrĩra mũrũ wa thoguo kana ũkahũrĩra sister yaku kũmũria atĩrĩrĩ ũrĩ okuo wega gũikarĩte atĩa. Wambĩrĩria kuona mũndũ ũrahũraga thimũ na ndararia tiga kuga atĩ andũ nĩ matuĩkire very busy. Turarigwa atĩ andũ nĩ matuĩkire busy no nĩ gũthera magĩtie kũthenio nĩ maũndũ. Wakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ ga stress kau akaga mũndũ angĩaria nake na angĩhoka akanyitwo nĩ depression. Ũcenjia wa mũtugo wa mũndũ kĩũmbe ũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Kenya mabatiĩ gũikagia kabiro na njĩra nene, kuona ũcenjia ũyũ kaingĩ umanaga na kũritũhĩrwo nĩ meciria. Nĩ ndereti yũkĩte rĩrĩ mweri ũyũ wa gatano ũrĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria. Mũthaki wa thinema Lydia Itashu akiuga ona athaki a thinema matitigĩtwo na thutha nĩ thĩna ũyũ, ĩndĩ ona makĩhatĩkagwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũthomithia Kenya arĩa angĩ. Tafuta usaidizi. You're not alone. Usiache ukuliwe na stress home, kwanza especially kama kwa film industry. Inatupata, si ati inapata tu watu wengine ati you expect ni watu straight. Pia sisi kwa industry imetupata. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho na tukiuma hau kurora mohoro maria tukoretwo tugithie namo niho tugire tugucoka tuke tuikare thi nigetha tukorwo tukirora maundu maria twinamo na toria tukugite tugukorwo na ageni kuma county citiganite aria megututeithia kuhinyiriria maundu macio. Indi mbere ya kwamba kuingira kuri ageni aitu na kumanyita ageni na kumamenya, wambe unjitikirie nyambe ngorwo ngicokia mwaro gwikit nigetha tutwarithie ndereti-ini ino na makiria kurikia kumenya ni mariko tugukorwo tukihutia na njira nene kana na kingi. Thenge muno ikua na mwĩroreria tũgwĩkua agĩkorwo agĩtarĩria haha nĩ arĩa tũkorwo twĩtaũkwo ciĩgiĩ maũndũ ma ndereti iria tũrarongoreria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ budget ya thirikari cia kaunti kana thirikari cia matũra, na nĩguo tũkorwo tũkĩrongoreria maũndũ makonainie na mbeca ũmũthĩ makĩria o hamwe na mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinyanĩrio kũgerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti ikoragwo ikĩheo. Na tũkĩambĩrĩria tũkwamba gũtaũkwo nĩ ciĩgiĩ ũgayania wa kĩgĩna gĩa bũrũri. Wona bũrũri warogota mbeca kana wongania mbeca cia magoti, mbeca icio icokaga ikaganio na njĩra ĩrĩkũ? Thirikari nene nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene kuona yamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 84.5 kĩa mbeca icio ciothe, na kĩo gĩcunjĩ gĩa 0.5 harĩ igana kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa kĩgĩna kĩu gĩothe gĩtũmagwo kũrĩ kĩgĩna gĩtagwo equalization fund, na kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmagwo kũrĩ kaunti iria ikoragwo ihinyĩrĩrĩkĩte kana kũrĩ ndũrĩrĩ iria ikoragwo ihinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene gũka nĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ta ũtambia wa maĩ, ũtambia wa thitima o hamwe na waki wa barabara ta kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana na Samburu nĩ kũmwe wa kũrĩa kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Koguo kuga atĩ iria ciatigarĩirie nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩcio itumagwo kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo ikagayana na ikahota gũkorwo igĩkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ mbeca iria, tondũ nĩ twakĩona gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩkĩo thirikari cia kaunti igayagĩrwo. Nĩ tũrore mbeca iria kana mũigana wa mbeca iria thirikari ici ikoretwo ikĩgaĩrwo mĩaka 3 tũkũrongoreria mwaka ũcio ũrathirire, mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna o hamwe na mwaka ũyũ ũraingĩra ũrĩa ũkanjĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 na mwaka wa 2022 na 2023. Ino budget yathondekirwo rungu rwa wathani wa president wa kana ũrĩa nĩ Uhuru Kenyatta, no niyo yahũthĩrwo nĩ thirikari ya President William Ruto wona yaiyũkia wathani. Budget ino yari ya 3.4 kana yari ya trilioni 3.4 kũrĩa thirikari cia kaunti ciaheirwo mũigana wa bilioni 370. Rĩu tũrore ino niyo budget ya mbere ya thirikari ya President William Ruto kuria yari ya muigana wa 3.7 trillion, na harĩ mbeca icio thirikari cia kaunti ciagunĩkire na bilioni 385, na oho nĩ kwarĩ na budget ya mbeca cia nyongerera iria ciongereirwo nĩguo kuota ũkinyanĩria maũndũ marĩa matakinyanĩirio na mbeca cia mbere.
ino nayo budget ino ne ya mwanya tondu ino ndiri irahituka ino niyo ihinda-ini riri niyo irariririo kuria bunge-ini ya bururi na oho niyo andu muroka mukiuragio mawoni megie niki mungenda ki gikorwo gikihingio rungu rwa budget ino na yendekithitio ya trilioni 3.9 ni kuga ati mbeca ici thirikari cia county ikwamukira kigina giki nikirigirirwo ati gukorwo gikiongerereka budget ino no ndiri irahitukio koguo no thirikari cia county cierigiria ciahota kwamukira bilioni 391.1 na icio nicio cikorwo cikihũthirwo gukinyaniria maundu matiganite na riu nitumurike undu ungi kihumo kia mbeca cia county o county ni koragwo na kiria ni koragwo na haria ya undu uria yagerire gukorwo ikihingia na niguo hote kuhingia maundu maingi no mwaka onayo ikorwo ikihota na ikahota kuungania mbeca kana kwika ati kihumo kia mbere ni ungania wa magoti iyo no ta thirikari nene ikoragwo irigireire ungania wa magoti niguo kuhota kwirugamia kana gukinyia mabata maria marendekana wakere thirikari cia county nicio ya mbeca kuma kuri marua ma biacara icio ni iria cietagwo business permit na uguo ungi ni marua ma migunda wathi kugura mugunda no he mbeca iria urutaga iria cioyagwo ni thirikari ya county ucio ungi ni marua ma miako gwoka ni miako ugiaka he mbeca iria urutaga cioyagwo ni thirikari ya county ucio ungi no imenyithia cia barabara-ini ugithi barabara-ini he ibandiko iria wona ciikiritwo kuu icio ni mbeca iria irihagirwo imenyithia icio iria imwe ithia kuri thirikari ya county na riu tukirekereria motungata ma thirikari ya county thirikari cia county cia kiheo mbeca icio ciagirirwo gucihuthira gwika atia kana ciagirirwo gukinyaniria maundu ta mariku undu wa mbere ni kugacirithia ugima wa mwiri na nitwaigire ugima wa mwiri ni umwe wa maundu maria makoragwo devolved kana maundu maria makoragwo matigiirwo thirikari cia county ucio ungi ni githomo kia nathari onakio gikorwo rungu wa thirikari cia matura wa gatatu ni kugacirithia urimi ucio ni undu ukoragwo rungu rwa thirikari cia county niguo gutigirira na ha uyu woka ni kugacirithia urimi ciukanagia hamwe na waki wa barabara tondu murimi warima hau haku nukwenda barabara njega thondeke niguo hote kumiria magetha mau maku ugatwara nginya thoko kana ugatwara kiganda-ini koguo na waki wa barabara na ti barabara ciothe kiumia kihituku ni twakorirwo tukitariria barabara iria ikoragwo rungu rwa thirikari cia matura iria ni cia gikiro kia D na E icio ni cikoragwo rungu rwa thirikari cia matura utungata ungi ni ngari cia kuoria mwaki uyo ni wira ukoragwo rungu rwa thirikari ya county gutigirira ati o county niri na ngari ya kuoria mwaki na ngari iyo ni ikiritwo maguta mahinda-ini mothe ni roretwo kana gekwo servicing niguo kungiumira undu ni kwata guthie imwe kwa imwe na niri na mai tugithi na mbere ni kugathika matawa ma barabara ucio ni undu ungiona guteithagia hari kugacirithia ugiteri kuria matura-ini na kungania giko na gutheria mitaro ucio ni undu wagirirwo ukorwo gikwo ni thirikari ya county na kigina kiria uramukira niguo gutigira matura-ini ni gutheru na gutire na thina o wothe na maya ni mamwe ma maundu maria tugorwo tukiariria muthenya umuthi na ageni aitu aria makinyitie guku studio-ini na ageni aya ni kuma county itiganite twina kuria Murang'a twina Laikipia na twina Nyandarua niguo magituteithiriria kumenya atiriri hihi gwoka ni maundu megie budget ya thirikari cia matura tondu nio magikoragwo bunge-ini cia county matutaririe guthiaga atia ihinda-ini riri ngutwara mwena uria ungi kuri Ikuo wa Boshi niguo nake akiaranirie na ageni aitu ni ngatho Kate ni wakorwo gitutwarithia wega kahora na njira ya mutaratara mukinyaniru niguo ukorwo tukitaukirwo maingi makigimainie na budget ya county na hono kawega ni ukorwo gitutwara tukamenya thirikari ikorwo ikiamukira kigina kiigana atia na kuma gwe thirikari ni gicunji kiriku gikinyagira county na ndagikorwo otogwo ataririe tuona gicunji gi 15 hari igana nikio gikorwo gigithie kuria county-ini na toreto kumurite tugukorwo tugithie o kahora na tugicera matura-ini matiganite nigetha tukorwo ni amehaririirie na ni etia kurathie na mbere na tukorwo tugikwira twandikire kugerera 24888 na oho akiona mwandiki witu uria ukiri matura-ini ukorwo ukiaria nake nigetha akorwo tukimumenya na njira ndaya indi mbere to ndikwamba kuingira hari ageni ndirenda ndiriingira nao na tukorwo tukirikira makiria thiini ni tugukorwo kana
nyambe nĩ wega matigakĩone tondu ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ wega nyambe ndĩkĩmatuge na kũmanyita ũgeni nĩgetha twambe tũmamenye marĩtwa no tũtekwamba kwaria ũhoro wa kũrikĩra nĩ tũgũkorwo ngĩamba gũcokia mwaro kũrĩ Kĩti. Reke twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Gacũĩ nĩgetha ũtwambĩrĩre marĩtwa maku kũrĩa umĩte nĩgetha tũthiĩ nake kwĩ Mheshimiwa nake kwao atiga maũndũ maikarĩte atĩa. Thengiũ mũno Kĩboci. Niĩ nĩ ngwenda kuga njĩtagwo Gacũĩ wa Mũngai, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kaunti, kaunti ĩrĩa ĩratuĩka nĩyo tũratongoria maũndũ-inĩ maingĩ, no thuragĩrwo thĩinĩ wa wondi ĩtagwo Kĩhumbu-inĩ kũrĩa Gatanga sub county, na rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ gũthurwo, na njuge nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ twarĩrĩrie marĩa me mbere itũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrungaga cia gũkũ na cia matũũra-inĩ. Karibu sana. Mheshimiwa, geithia andũ aku ũkĩmeririkane kũrĩa umĩte. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, ĩtagwo Mũgambi wa Gatati, MCA kuma Laikipia West, Laikipia County, kũrĩa Rift Valley. Na nĩ thengiũ mũno Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtwĩta haha twarĩrĩrie maũndũ ma budget cia matũũra. Thengiũ mũno. Mũgĩkũyũ akiuga mũgĩ nĩ mũtare na njigua nĩ ĩrĩ gũtũ, nĩkĩo tũikarĩte haha na atongoria aya nĩ megũgũtara na nĩ ũgũkorwo ũkĩigua marĩa maharĩrĩirie na ũgĩ mũingĩ kuma kaunti-inĩ. Ĩndĩ mbere tũtanamba gũthiĩ kũraihu, tũtanamba kũrikĩra direct-inĩ, njĩtĩkĩrie nyambe njokie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Kate nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte atĩa. Thengiũ mũno ikwa kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio, na nĩ mwena ũyũ gũkorwo na mũmbunge wa kuma kũnderesha Upondo niwe Gathũngũ wa Kamau. Onake tũgĩkorwo tũkĩrora nake tũkĩarĩrĩria ici cia ndereti ĩgiĩ budget cia thirikari cia matũũra. Nĩ gũkorwo ngĩmũhe kahinda onake akorwo akĩarĩria mwĩroreri na gũkiuga ĩ hihi umĩte kũna ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Thengiũ Kate Muthoni, marĩtwa njĩtagwo Gathũngũ wa Kamau. Gathũngũ umĩte itũũra rĩtagwo rĩa Rĩca Upondo ward, kũu nĩ constituency ya kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua county, tugaga county 018, na kũrĩa gwitũ kĩndũ twamũkĩria no mbura nĩ ikoretwo ĩ nyingĩ mũno, koguo nĩ tũrakĩona maũndũ nĩ mekwagĩrĩra tũgĩkona magetha mega. Thengiũ mũno. Na weroreri mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ otogwo twaiga, rĩu tũkwamba kũrora kũrĩa matũũra-inĩ nĩguo tũkĩmenye na kuo gũkĩhuana atĩa, tondũ ĩno o ũrĩa tũkwĩraga nĩ tabarĩra ya gũthikĩrĩria uge waku, na ũngĩkorwo he handũ ũrona mwandĩki witũ wa mohoro ĩtĩkĩra kũmũhe uge waku nĩguo tũgĩkorwo tũkiuga na kũheana kũrĩ atongoria marĩho. Na oho ũngĩkorwo na ciũria twandĩkĩre kũrĩ 22488 kana mũtambo-inĩ witũ wa YouTube, ona kwa twĩ live no twandĩkĩre hau. No mbere ya twambĩrĩirie tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkuga Kariuki agĩtũhe uge wa aikari a Kiambu. Nĩ ngatho ndĩ mbunge-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ ũthondeki wa bajeti cia kaunti, na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na MCA arĩa athure. Oro ũndũ ũmwe nĩ tũgwethana na speaker nĩguo tũkorwo tũkĩrora mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga na nĩkĩ gĩtũmaga bajeti yarĩkia kũhĩtũkio mũingĩ ũkanjia kũnegena kana ũkanjia kũrehe mateta atĩ matinorio ciũria kana mateta kana mawoni mao matinaiguo. Tũkanyitanĩra na amwe a MCA hoya wĩgwete coke ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũkoragwo mũkĩrora bajeti iria ingĩ hĩtũkĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ, mathĩna marĩa igereire, mawega macio, mũgĩthondeka bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩ ũrarũmĩrĩra? Njĩtagwo Peter Wainaina wa Njoroge kana Boxer, na nĩ MCA wa Karuri kũrĩa Kiamba, na bajeti tũgĩthondeka hĩndĩ ciothe yumanaga na executive governor na timu yake matũrehera gũkũ twamba kwĩrĩa twathondekete hĩndĩ ĩyo twamahĩtũkĩirie kũrora kana nĩ makĩte maũndũ marĩa tũigĩte. No nĩ ũndũ wa gwĩciria maũndũ maingĩ matiĩkĩkaga, matirĩkagĩrĩra, tondũ ũrĩa tũkoragwo hihi mabangĩte mbeca iria mekorogota cia on cess revenue nĩ irĩ magũkinyanĩrĩka. Tarĩu ona matũreheire bajeti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tuoranirie ciũria nao moigĩte nĩ megũkorwo marogotete 7.9 billion, no rĩu gũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ mararogotete 3.9 billion.
to nende turambiriria guthondeka budget ya mwaka wa 2024-2025 itikira imwe yumirie hau neho tuhoyaga mawoni na nitwikirite ngina advertisement gatheti-ini tukoria andu moke meyumirie marute mawoni muingi wana teto kauga ni metagwo public participation makaruta mawoni mao no monaga ta budget ikoragwo already yandikitwo magetwo ya formality hihi mawoni muma muingi ni mekagirirwo hindi ria muroka kuga ni kwandika budget ya county njuge ithu ria tugite na no wega concern yo ya wananchi kuga hihi atiri mwandu monaga ka public participation kana mawoni marahoyo just for the sake of it no ithu tugite ati mawoni ma aikari ya Kiambu ni mawoni tukwenda makoro magi consider hindi ria tureka mitaratara itu na no kiambiriria kiega reke gwete ona hau ona ni tukurehe watho wa finance bill kana urio heaga county hinya ukorwo ikirogota magoti no guka twari kihoro wa estimates uria tungiuga andu nao ni metikirie kwiyumiria tondu rimwe andu complainaga mekuja makauga ehe ni ndingienda watho uthondekwo kana budget iro giki kana finance bill iro giki no maoni maku no tumamenyire wamba turehere na ithu tugite tureka kindu gitagwo elaborate and exhaustive public participation ati turenda guthii kuria ngina mashinani nikiona ithu tutihingagira guku tuka kuria mwananchi ari tugakuria mawoni maku na uria tungikuhe guarantee wewe muikari wa Kiambu gutire mawoni ukuruta ate makoni matigwikirirwo undu uria wiho ni ati mawoni maria mothe mekurutwo ni tutiyite andu itu tukamahe gitio na tukauga inyue tondu twi haha kumutongoria ngikurie mundu atongoragia andu ti gwatha andu ni gutongoria andu uria mekwenda uguo uria mugutwira tugwikira watho-ini nigetha watho ukorwo ni urakuruhania mawoni manyu mothe ni thank you John Speaker wa county ya Kiambu gitutariria mitaratara iria ihuthikaga guthondeka budget ya county na ucio niguo uge kuma go county-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Thenge muno Gikunga ni gutuhe uge waku Kiambu na hau niho tugukorwo tukioerana kwambiria ndereti itu kuria MCA wa kuria Leshaupondo ukorwo gitutariria mutaratara ucio wa guthondeka budget ukoragwo wanjagiriria hano karikirira ha na makiria ni tukwenda kumenya mawoni ma muingi moyagwo gikiro kiriku gakonyita ugeni o ringi no tutaririe mutaratara ucio wa guthondeka budget kuria matura-ini ukoragwo atia Thank you Kate uthondeki wa budget wambagiririo hindi iria thirikari yarikia guthurwo ta riu hindi iria thirikari ya Nyandarua yarikirie guthurwo nie DMC uratungata itina ria keri hindi iria thirikari yarikirie guthurwo ni thondekaga nyamu itagwo CIDP niyo County Integrated Development Plan ikoya mawoni kuma kwi muingi na muingi ukauga gatagati ka miaka 5 tugukorwo thirikari tukwenda gwikirwa atia no twakirikia hau ni twikaga simplified tukambiriria kiambiriria kia budget gikoragwo gikindu gitagwo annual development plan yoria mwaka mugima mawoni ma uria mwaka mugima kungienda gwikika twarikia gwika CIDP ni tucokaga tugeka kindu kingi gitagwo CFSP County Physical Strategy Paper na twarikia gwika nyamu yo tugacoka riu tugathie to the main budget iria tukoragwo tugika mweri wa 6 iyo ni ikoragwo ya actual nigetha mukauga atiriri kigina kiria turamukira kuma gwi thirikari nene ri kiiganona kigina kiria tukurogota ta thirikari ya county ri nikio twitaga own source revenue tugukorwo tukiona mbeca ciganona na ningi o hau ri ni kuri mbeca ingi iheanagwo ni World Bank especially ta kuria kwina municipalities he mbeca iheanagwo ni municipality ona cio igekirwo budget-ini he mbeca ingi nacio iheanagwo ni donor funding itagwo Linda Mama na wegekirwo budget-ini he mbeca ingi ciheanagwo cia World Bank ona cio igekirwo budget-ini nigetha riu mitaratara ikahota gwikirwo tukamenya atiriri tondu budget ithondekagwo maita meri kwi budget twitaga recurrent budget recurrent budget ni budget iria ati ni yakuriha mishara kugura maguta ma ngari na gutuma maundu mahote gwikika no kwi budget ingi nayo ndia tugaga atiriri niyo twitaga development budget na kuringana na watho wa thirikari ugaga atiriri he kigina kia budget iyo yothe 70% niwe thiaga kweli current budget ni kuriha mishara na gutindeka mitaratara ingiuria urutu wa wira gugikorwo hana tondu na hindi ya bara iragia kugithitira kibatara kurugamirirwo iyo niyo current budget na 30% nigetha budget ihitukio nginya kuria kwa control of budget no muhaka 30% kana makiria kuringana uria county yanyu ihana 30% or more na wega githie kwi development iyo niyo igie niwe gugiaka mabara okorwo ni ECD iria ni devolved niwe gwaka ECD okorwo ni thibitari murenda gwaka niwe gwaka thibitari na akikorwo ni thoko murenda gwaka totiridi koragwo budget ni ikoragwo devolved function akikorwo ni thoko murenda gwaka
icio nicio development na niyo 30% no mbere ya tuthiete gicunje giki gia 30% we tondu no igana ukoretwo kuo matina meri ni rona ta ikoretwo gikigana gukinyaniria mihango yo ya uthii wa na mbere tondu ironekana mishara na kuriha mathire ma county niyo iroya gicunje kiria kinene 30% ino ni iganaga gukinyaniria motungata kana mihango ya uthii na mbere ria aikari marenda muno Keti uria tugaga atiriri githungu kiuga resources is always limited ati mafataro ni makoragwo me maingi no mbeca cia gukinyaniria mafataro ikoragwo cinini mbeca icio 30% itikinyaga na nikio uraigua ta county government tukoretwo tukiuga na tugite nginya na giikaro na munene wa mutongoria na mutongoria wa bururi na munini wake tugakorwo tukiuga atiriri na niguo advocate ire yakoragwo BBI neria ta Kenya ithuothe twetikiranagiria ati mbeca nyingi muno ni iratigwo kwi national government tondu kiria ithuĩ twamukagira ta county government ri ni gicunji gia 15 hari igana na mawira maingi wathii kuria macinani mawira maria maingi maroneka ri ni maria thirikari cia matura ireka tene tubara twa kuingira micini tutiathondekagwo miberethi ya kuingiria mai mucini mafataro maria maingi makoragwo magikwo ni county government kwoguo ithuĩ gicunji giki kia 15 hari igana tukorwo tukiamukira ri gitiraigana gukinyaniria mafata mawanjiku kuria matura-ini na mweta MCA tondu ni nywe wira wanyu munene ni registration kana guthondeka mawatho hena ndu ungiuka ati muteithiririe muthondeke watho uria ugucenjia muigano tuge mishara igathie gicunje kia 50 nayo mihango ya uthii wa na mbere gathi na gicunje kia 50 hena watho tocio ungiambiririo kitu watho tocio ri ono ngienda kwambiriria ndungihota kwambiriria tondu turia atiriri hari mwarimu uri uthomithagia na nathari kana ECD center he mushara uria fataire ni kurihwo no uhote gucokia mushara ucio nathi acha ndungicokeria muruti wa wira mushara nathi he mundu uri urendwa rogote giko kuria matura-ini mundu uri urendwa atwarithie ngari ya mwaki nduri hindi ungihota gucokia mushara wao nathi ona muno makiria ni kufatara turafatara kuongerera aruti ya wira nigetha mitaratara iria iho ihote gukinyira ki wanjiku kwoguo tutingiuga ni tukuhota gucoka cokia ati gicunji kia recurrent gikia baba gigicoke nathi nigetha development yongerereke ku ni kuga tunyihanyihiria andu mishara na the worst case scenario andu makirugamio mawira nigetha mbeca cia gukiruta wira ikingi na mawira no marakibatarania kwoguo ni hinya muno kuhitukia watho hana uguo thegio muno na mwiroreri ihinda-ini riri gukorwo gitwara mwena uria ungi kuri Ikua Wamboci nake agikorwo agitutereba o hamwe na ageni aitu Ikua ngatho cia mwanya Kate ni gutwara na ithuĩ na ndakorwo ngĩigua gĩcunjĩ kia 30 hari igana anĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kũrĩ project iria cibatie gukorwo cigĩakwo nĩ county na ngĩririkana Kate kiumia kĩhĩtũku nĩ twarĩ na cira mũritũ haha gũgĩtuĩke kĩgĩna gĩkĩ gĩtikinyagĩra atongoria aya na njĩra hihi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire kuona rĩrĩa twakĩgeragia kwarĩrĩria maũndũ maingĩ nĩ mariria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo project based atĩ mbeca ici cikiuma thĩinĩ wa thirikari kana kuma kũrĩ governor na executive committee iria kiri kuria akiumaga ki project based iria mukiarĩrĩirie mukaiguanĩra tugukorwo tugiaka baraka tugukorwo tugiaka thibitari indi Kate ngwenda tucoke thutha hanini twambe turanie gĩcunjĩ gĩkĩ kia 15 hari igana kiria kigayagwo nĩ thirikari nene kiambĩrĩirie hihi nĩ hari ũndũ hangĩiguanĩrwo na rĩngĩ gĩkinya 20 to twakĩrora county nyingĩ no gũcira iracira na no gũteta cirateta mheshimiwa Gacũi webe bunge rita rĩa gatatũ gũkorwo ũgĩthurwo na oho nowe ũkĩrĩ deputy speaker kũrĩa county ya Mũrang'a nĩ wega hihi kũringana na harĩa ũkoretwo ũgereire ũtũtarĩrie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩgetha gĩkinyanĩre gĩcunjĩ gĩa 15 hari igana tukirora county ni 47 gwathire ate ni hari undu tungĩgĩcenjia na kĩo gĩkĩongererwo wa mbere otoguo Michael Igiga mbeca iria itumagwo kuma the national government 15% gĩcunjĩ 15 hari igana ni mbeca nini muno ungirora maundu maria maingi county koretwo igika kana maundu maria county yaigĩrĩirwo ikage na ni hananagia county na uria kanjo ciahanaga tene na kanjo ni ciaruta wira mwega kila ciakorwo ni mbeca stari koguo the national government ni yagĩrĩirwo ni gwĩciria uria mangĩhota gucenjia watho handu hakuga minimum ya 15 tondu watho uga minimum ya 15 no executive ka the national government ndigirĩtio kuheana kinya 30% tondu 15% ni minimum koguo mangĩkorwo marĩ andu a wendi mwega kuma kũrĩa thirikari nene no mahaicie mbeca icio cioke 25 kana cioke 35 tondu wanjiku ũrĩa ũratungatwo nĩ thirikari nene no ũratungatwo nĩ thirikari nini
kire ingenda kuga uhoro cio wa bia tariu ungirora my friend ni akiuga kuma kuria Nyandarua ni atariria tungenda gucenjia the 30% 70% no ofutire andu na riu no tukiuria atiriri no wanji kuri kuwi tayari kwirwo ati ainuke thini wa ruti cia wira tondu menye default function cia mberiria local authorities kana kanjo ciothe andu aria othe mari kanjo-ini moirwo makeigererwo county na gutiri hindi ungiuka utuike wa kufuta andu acio ni kire ingenda kuga na ni hakoragwo hahana ta hena ngucanio ta hena gucindana gatagate ka bunge cia county na bunge ria nene tondu bunge ria nene ingenda mbeca cingihe no wathengi ingicenjia kana executive na no turie president na thirikari yake this time around tondu na hindi akona maundu methagwo ma BBI watuikaga minimum ni 15 no thirikari no iheane kinya 35 koguo ni na ni gitina kiu thiete ni nyonete county ni iraruta wira ta kure gwitu Murang'a na tigane nyihu wa mbeca no twike maundu maingi muno na aria mageragia kugura devolution ni ngwenda ndemere kwi matura matamenyaga kana gukoragwo thirikari meciragia makoragwo bururi ungi ti Kenya maigua Nairobi mageciria nikuo Kenya koguo devolution ndikahurwo tondu ingenda gutariria hanini tari gwitu ngithie Murang'a waigua ngiuga Murang'a nikuo korerwo nikuo na mbemwa maita maingi maundu maria twikite na ihinda riu ikuhiu ni maingi muno ni ngatho mheshimiwa no turio hau gicunji giki ona kianyihagia 15 mheshimiwa Gatati ni kuri county urakora financial year kana mwaka wa githirikari ugithira ni kuri na mbeca ciracokio kuria kuri treasury ukarigwo ogwathi atia kigina ni kinini no mbeca ni ciatuika citinahuthika na hau ni wega tuthererie to ni kuri andu aingi maugaga Laikipia county ugacoka ukaigwa angi makiuga na Nyuki county makariganirwo na Nyuki niyo town area kiri kuria Laikipia no wega tutariria hau niki kiratuma tukorwo tugicokia mbeca ici ona cianyiha cikaga gukorwo ikihuthika ciothe ukaigwa mwaka wa thirikari ugithira ni kuri mbeca cia cokio thengio muno ikua na nyambe njuge Laikipia county ikoragwo Rift Valley no ni tuhuthikaga muno riria kindu kiretwo Mount Kenya riria kurendekana numbers tukareho hari Mount Kenya no Laikipia in Rift Valley iria yetagwo Rift Valley province tene na njuge o uguo MCA kuma Murang'a auga watho ria gwathondekirwo katiba njeru ya 2010 gukirehwo kindu gitwa devolution gukirwo thirikari cia matura ni cirigagirwo 15 not less katiba yugite not less than 15% na njuge haha nigetha tugairwo mbeca nyingi gutira nindi watho nigetha ciongerwo more than 15% tuheo 20 ta mwaka wa financial year wa 2022 2023 counties ciagairwo 22% ya koguo ti watho ra nindi no goodwill ya thirikari nene na njuge kiuria kiu kingi ati ni kuri hindi county igagirwo mbeca na ni wega ni ndaigwa auga thirikari ya county ithondeka kindu gitagwo program based budget na ni kuri hindi program fulani ikugairwo mbeca no wega kora ukaigwa ni cia coka gukoragwo andu aria mahetwo wira wa ku implement budget ni mwena wa executive MCAs tugathondeka budget na maka implement ugakora na ringi mundu ni eritwa ketho ko handu town fulani no ndakire time ikimunyitirira budget igithira 30th June igithira budget uta committed mbeca icio budget-ini mbeca no icokire koguo ukoragwo na ringi ni uguta wa mwena wa executive nikio mbeca ciuka igicoka ti ati ni project ciikitwo igathira no uguta kidogo na niho koragwo nikio kwiragwo mundu egutwika governor ni akwenda agetha aruti a wira ega aria maramenya maundu maria mothe marabatarika to nigetha mbeca cia thirikari cihuthike no nginya wike maundu maria mothe sheria rau kwa maita maingi ti gucererwo gwa kigina kuratuma mbeca ici ikorwo igicoka mheshimiwa Gacui itono wake igwa ringi haria executive niho hena kaundu karakwo maringi governor ringi na CC kana committee iria kirihoira kigaya kigina giki niho haroneka ta hena gatithio ni ngicoka hanini wa mbere haria ngugite watho ni urabatara gucenjio ni undu wa the 15 minimum 15% taru watho ngicenjio kwirwo ati the minimum iria cingithie county ni like 25% thirikari oni ringi ukandigikorwo na any other choice no ku implement uria watho roiga koguo hau no nyende gucokera uguo njoke njuge he mathina maita meri ni gukorwo na uzembe wa department otoguo my colleague kuma Laikipia iga na issue no ona ya gucerithirio mbeca
thirikari nene gakoragwo iracerithiria mbeca ugakora mieri 3 ona rimwe ne gukomba turakomba mishara bengi nigetha andu aitu matigakige mirothi gucerithirio kuu nikuo gucoka gutuma tuge na pending bills thini ugu thirikari nene no tumiurie na tumihinyiririe tondu ni bitu kuria mashinani ni bitu haria muthungu iga hoya the rubber meets the road magerie oria mangihota county mastiga gu staff tondu county cingikorwo itegutumirwo mbeca mahinda maria magirire ni kurithie kaundu karia keragwo ati county ni devolution ni ri nini wori ni kurithie kuoneka tariguo ugu ni no nyende kuga ona horo cio wa gucerithirio mbeca tariu muthe ni nyonire governor ikane governor uri kukwaragia uhoro uria county cerithirio mbeca ona tariu ithu ona tukimanage tariu gwitu Murang'a ona tukimanage gukorwo mishara ndiracererwo kana maundu ni mareka ni tu maundu tungitu organize locally koguo thirikari nene no tumiurie as much as possible igerie itumage mbeca itagerage tondu treasury itumaga mbeca twi hakuhi muico wa mwaka ukaigwa ni mwatumirwo allocation cia mieri 3 o riria maramenya mutingihota gu spend mbeca icio kuga koraga mbeca icio ni ciacoka treasury not kwenda kwa county maita maingi ni treasury ikoragwo ikirekereria hare muico-ini wa mwaka ni ta kuga thirikari ndikoragwo ifangite kurekereria mbeca ici to yakirekereria muico-ini wa mwaka wa thirikari mbeca icio no igucoka na ho mheshimiwa ni wakorwo kiuga tutirabatara watho ati nigetha tukorwo mbeca ici kigina giki gikiongererwo mwaka wa kigina uyu ru urathie guthire tuonire president akiuga ni agwitikira county cikorwo cikiongererwo o ringi bilioni 40 oguo ni kuga hihi niguo ya atongoria twinaguo ni turetigira guthi gutindika haria to tukiria thure maundu matigathuke kana kurathia ati angikorwo to nginya tuikare thi nigetha watho thondekwo mbeca ici ciongererwo thengio muno ikua na ngukuririkania kaundu gokite hindi ya BBI ni kwairitwo ni gukwenda kuongererwo kuma 15 minimum of 15% to 30%. Guga tiguaya kiria guga mheshimiwa Nyandarua ni akugite ati thirikari ikorogota mbeca kaundu kange gwenda ngwire thirikari eka budget ndikoragwo ina mbeca icio thirikari ithondekaga budget iki expect ni kurogota mbeca fulani koguo nikio ngina counties citihotaga kwamba gutumirwo mbeca ciothe tondu thirikari ingiragia mbeca ikihuthagira koguo nikio gukora mbeca rimwe ni maraheo mieri 3 michere magacererio mieri 3 no kungithondekwo kungikorwo andu othe both the national government na county government magakoragwo mena coordination njega arafu ni gukoragwo na gathina kangi tariu county government igithi kuhoya mbeca national government tondu mbeca ciothe ihuthagirwo ciri treasury gutire county ikagirwo mbeca mwikagirwo county yanyu ya treasury koguo ni kuri process ya gwitia exchequer ona no itutiragia muno ni gukora na rimwe mheshimiwa wa Murang'a ni marenda gwikira ngari cia maguta cirime fara kana marori no ugakora process iyo ya gwitia mbeca through exchequer iratikio na mieri mbeca igikarehu koguo ona kaundu kau no nyende karorwo ni thirikari nene nigetha gwakoragwo na bureaucracy cia thirikari cihuthahuthio kidogo hena mukenya uratwirorera haria mwiroreri wa Inooro TV na ringiririo kwari uguo hena kiuria reyuria na kiuria giki ngwiciria ni wega mheshimiwa Gacui akorwo agitucokeria tondu akiri kuria munini wa speaker na gugithurwo rita ria gatatu ni gukiuga ni ahitukangeire tu maundu tuiganona ni watho riku uyu uhinyagiriria ati bunge ya county tondu ina revenue collection on revenue collection ni reunganiria mbeca cieyo ni watho riku uyu migiragia ati to ni twakua mahandu no tukihuthire ici iria cioka tugacokia wa mbere ndungi hindi ria tureka budget tu budgetaga kinya on source revenue iria turarogota koguo twarogota no kinya cithie kigina-ini kiria kingi CLF account nigetha tuhote gu spend within the budget twaingira uguo county cia mbiririo uguo kwi magavana mageraga iyo twamitaga kawaru kwi magavana ma spendaga from source na watho ndwitikiritie uguo tondu wa spend outside the budget not oguo my friend from Laikipia mheshimiwa wa Laikipia uguiga bureaucracy cio no iria gukwirite thirikari ikarituhia tagu gakoraga mutambo wa FBS tukenda ko access uguo araiga ugakora mutambo ni uguire na January nduragwaga ugakora mutambo uragwa May na ni jaragite na guya ni wega kugo uria na hihi niki kiratwaririria kugwa kwa mutambo uyu rugano ruo theri gutire thirikari yo the national ona ire kuona iria ciana korocie kuo otoguo iga tondu mbeca itiganaga ni gukorwo na priority ya kuria hihi thirikari nene kwenda mbeca ithie kuria mbeca citangĩendwo ciage kwi majesi kwi thigari maundu macio maria critical
koguo nikio gitumaga mahane kaunti tari cio kindu kia mwisho na ningena muno ni magavana riria maranyitana makaiga the political differences ithe magakorwo magekira mafo support ya county tondu county singi succeed na thirikari nene ya succeed koguo nie kirengienda kuga uhoro-ini ucio wa mbeca gucererwo nie no hinyiririe muno njuge county ikaheagwo priority otoria security agencies kana security agencies cia thiini wa bururi iheagwo priority tondu devolution ya succeed ona thirikari nene ya succeed to no ngirora kuria hi thirikari nene uraigwa kwina kanegene ni kuria ringi county imwe cigite ikacembea no kuria uraigwa county ni performete tondu Wanjiku ndo ika ira no wa county kana wa thirikari ugakora county ya perform ona thirikari nene ni onekata ya perform ni wega muno ni ngucoka njoke twacoka ni tuguthie he mcimi wa gatatu nigetha akorwo agitwira ato nio maragithondeka mawatho thiini wa kuria bunge kana hihi no mukihote guikara thi mugithondeke mawatho maria megukihinyiririo na inyuĩ mugitige kuhinyiririo to bunge ni gukiuga ni ya gutura watho ndi tutanamba guthie hau mwirori itikire twambe tucemanie na governor wa kuria kundu gugwitwo Kilifi nigetha nake atwire tago Gideon Mung'aro agitwire kana tuthikiririe hanini atogwo uga governor ni magirire gukorwo makinyitana cikigimainie na mbeca ici cia county. It's become a trend of government to give us money 1 week before the year closes. So if we don't plan ourselves properly, mtasikia watu wakifanya turudisha pesa. Lakini hatuwezi kurudisha pesa, hatuna. Hatuwezi tumia pesa, hatuwezi kama pesa haziko. Zikikuja siku mbili kabla tufunge bunge na mwaka tutafanya nini? So we need to all make noise about it because it's for the interest of us and Kilifi people, including ourselves. Ate mbeca cioka tutigitie thikũ igĩrĩ tuhinge mwaka tugucoka gwika atia nacio icio ni ciũria imwe tuguthie na mbere na gucokia iri mbere direct tombe tutengere ninge ginya kuria county-ini ya Bomet tucemanie na governor ogwetwo Hilary Bartok nake tuigue araria iriku cikigeinie na ugai uyu wa kigina gia county. So we've been having challenges with cash flow from March, April, May. Of course, we have not received our disbursements as county governments. And our people have been very patient, especially wafanyikazi ambao wajapata mshahara, and also our contractors because we have not been able to pay them. And we are praying that to continue being patient na pia mutuelewe kama serikali. Ucio ni Governor Hilary Bartok no akuma kure county-ini ya Bomet na tondu ni moigwa tongoria iria makorwo makiaria twacokereria twambe tuthie mwena uria ungikiti ndagathame ndagakirigwo na ithuĩ kai tuthamire studio no ni aragituona kiti tuma kuri wetu uko tugicokereria mwena o indireke twambe tucoki mwaro mwena waku. Thenge muno ikua na muhesh tukorwo tukiaririria hau toigwa magavana magiteta ni undu wa gucerithirio kwa mbeca cia county kuria toigwa governor wa Bomet akiuga ona matirihete kuri handu kwa ihinda ria mieri 3 riu kiuria ni hihi gucerithirio kwa mbeca ici kuhutagia atia ma gukinyaniria kwa motungata kuria matura-ini no mbere ya ucoketie tukwamba kuhanyuka o hanini tukuria county-ini ya Nakuru tunyitane na mwandiki wa mohoro Anigige Wanyamu agitucaririe naguo uge wa aikaria ku wigie budget cia thirikari cia matura urauga atia. Thengio muno wa Mbui wa Macharia undu mwe na ikua wa Boshi na guku ni Naivasha county-ini ya Nakuru na tugithie imwe kwa imwe thiini wa direct iria turaririria muthenya wa umuthi egie ugai wa kigina gia thirikari cia matura kana kigina kiria kigayagirwo thirikari cia matura na hihi imwe kwa imwe tutware mwiroreri wa Inoro TV kuri muikari wa guku Naivasha atwira hihi ugai wa kigina kana ugai wa kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county kana monaga gikoragwo gigicerithirio na nigatuika gia kuhutia tabarira cia uthii wa nambere na imwe kwa imwe twaranirie na muikari umwe atwire maritwa make utwire maritwa maku na hihi ugitutaririe ugai wa kigina gia thirikari cia county ri ni wonaga utagucererwo gwakio kana riria atongoria a thirikari cia county marateta ni wonaga hihi ta uhoro ucio ugikoragwo ukihutia mihango ya utwarithia wa nambere wa tabarira. Amaritwa makwa njitagwo Peter Mburu na uhoro wigie kigena kiu kia county itahanie muikari wa Naivasha nyona agicererwo riria kiratuthaithagia hindi kiroka na njira ya yagirire no kuma riria twathure thirikari ino ya Ruto
kigina gya county gitiroka na njira yagirire tautha barabara citu cia Naivasha nyingi ni thuku nundu wa mbura maundu maingi ni mahikitanite nundu wa mbura na turona thirikari kihuthira mbeca citu na njira itagirire niturahoya ta thirikari yo jukumu ituhe mbeca icio thiini wa Naivasha kigetha maendeleo mathi na mbere kigetha tuone maundu maitu magithi na njira yagirire kigina giki nwonaga ta thirikari cia kaunti igayagirwo kigina kiiganu gia gutwarithia tabarira iria irabatarania na mbere hata ungeringithania kigana kigayagirwo gwitu ta uko Naivasha na Nakuru county yo yenyewe ina andu aingi muno na mbeca igitwe kwa iro constituency ciothe mbeca icio ni nini ningi hoya ta thirikari yongere mbeca ingi nyingi nigetha tuika cia kwa ira constituency icio citu cia Naivasha. Thengio muno Peter ucio no muikari umwe tuhuguke mwena uyu ungi na tugikorwo tukiaraniria na muikari ungi na agitwira hihi mawoni maku megie ugai wa kigina gia thirikari cia matura ri mahana atia hihi no ukuhiririe haha ndaike mu ohamare twajitagwo David Chege wa Mwangi na ndi muciari wa uko Naivasha na juge kuringana na constitution twina katiba nituratambura devolution nigukorwo ni hitukie ni katiba na nigukorwo devolution ni hitukie ni tungihoya thirikari ya national government igerio rege hota gutithĩria county government tondu gutire tungiruga watho nigukorwo devolution ni itikirite ukorwo ati county government igeko ikigairwo mbeca na hasa gwitu Nakuru county niturona tondu Nakuru county ni city koguo riria iratuika ati ni gucoka na thutha no tukorwo tukihinyirika ta wananchi ni gukorwo ati niturahinyirika tondu national government ndutite mbeca kuringana na yagirire hihi gucerithirio gwa kigina giki ni wonaga ta kura affect kana ta kura hutia uhoro wa tabarira cia uthii wa na mbere na makiria matura-ini no affect muno makiria ni gukorwo ati ta county government makia gukorwo makinegero muigana wa mbeca cia kuringana na ihinda riria yagirire mwananchi ni urakorwo akiumira tondu maendeleo maria fati gukorwo akinyirwo nimo mwananchi ndarakinyirwo nimo macio ni mawoni ma muikari wa guku Naivasha neno ni county ya Nakuru irugamirirwo ni mawoni macio ma muikari wa guku na imwe kwa imwe wa mboi na ikua ngoro ngimucokeria mwaro niguo mugikorwo matha mawoni mangi kuma kuri aikari a county ingi no kinyamukira kuma guku Naivasha ni county ya Nakuru njitagwo Aningige wa Nyamu. Acio nĩ uge wa aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na tondu tukire na MCA gũkũ ona okorwo ti wa kũu Nakuru onake nĩ ngwĩciria nĩ akoretwo akĩhutio nĩ thĩna ũyũ wa mbeca gũcerithĩrio tondu ona kũrĩ andũ arĩa bakoragwo ũrũgamĩrĩire hena andũ makurorete metereire mahingirie maũndũ matiganĩte thĩna ũyũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca ta rĩu nĩ turona Gavana ingi magiteta ati kwa ihinda ria mieri 3 mihituku iria ni mweri wa kana wa gatano mbeca itihotete gukinyiria ciagirirwo gukorwo igitumwo matura-ini thina uyu umuhutite atia kuria matura-ini thank you Kate na ni wega nderetiro ni njega nigetha Wanjiku uria tutungataga korwo akiona maundu uria makoretwo magithie tondu no kuoneke hihi ithuĩ tuthuritwo na kura tari ithuĩ turareka kuruta wira na ti wira turareka kuruta tondu kwa indo cia kuruta wira ciho no tuhote kuruta wira na toguo waigua ni gukoretwo no ritu muno tondu mbeca cia county ciagiririo kurekererio in quarters ni kuri first quarter second quarter third quarter na fourth quarter iria riu nio turi ndagika ici na mbeca ikoretwo ikirekererio ingitua kuga ni njigua gwi kindu gitagwo mercury na gutega mercury yumaga ta maithori kaumaga kanini uguo niguo mbeca cia county ikoretwo igiuka tondu controller wa budget tagwo Nyakango wa uria ugikoragwo ni worekagiriria mbeca cingĩthie na kuria matura-ini we mwene niwe usainaga mbeca icio na cingigakinya county toria waigua deputy speaker wa kuria Murang'a akiuga to Murang'a gukoretwo na mathina mau governor uria twinake kuria gwitu Nyandarua ona nginya speaker gukinyaga handu nginya mishara ya aruti wa wira gakinya handu ni yagire tariu kuria gwitu guthiagwo twina sako nene muno itagwo Star Sacco ugakora niyo irakombera mbeca county mbeca nigetha hote kuriha aruti a wira mishara nigetha mahote guthie na mbere na na wira matigakige mirothi na magikiga mirothi devolution ikuoneka ta yarugama uria tungiuria thirikari nene ni atiriri okorwo kuri andu mararuta wira na chama wa maendeleo tondu turari okuhindire gutarari na devolution na twikuo ndagika ici kwina devolution ndagika ici nginya Wanjiku ni arahota gukwira atiriri kabara ga kuingira gwakwa ni ndirenda kaingire ndirenda tumai tukinye gwakwa ni makinyite kumenya ati ni mabatie gukorwo makiheo utungata uriku utungata uyu ningiuga korwo thirikari nene yahota kurekereria kigina riria kwagiriire na erekererie kigina
kahinda karia kwagirire okorwo ni hindi ya first quarter mbeca irarekererio ri cikirekererio cia mishara na maundu maria mangi nginya cia development irekererio handu hau no ng'ano ici cia kwirwo kwi mbeca icokaga ngugo ta Gideon Mung'aro no ugicokie kindu utari kuguo gutikire mbeca igicokaga tondu korwo no tunio mbeca kahinda karia kagirire twina mabataro maingi muno turabatara gukinyeria Wanjiku na taru ndrona magavana makiwa ukinyeria riu thirikari nene iri na mbeca cia county bilioni 98 na ni mbeca iria itari irakinyira thirikari cia county kwa ihinda ria mieri 3 ihitukite ria ni mweri wa March, April na May. Mbeca icio riu ingikorwo ni irarekererio ihinda tari na tutigaritie thiku ta 30 tu 37 niguo mweri mwaka uyu wa kigina uthire. Mbeca icio ingirekererio ihinda-ini riri county ni urona ta igukorwo ihotete gucihuthira na maundu maria ciekite ciabangite kana ihinda ni rihituke muno. Ihinda ni rirathie rihitukite tondu ngitara toguo tukoretwo na mbura nyingi muno mabara maitu maria marari mega ndagika ici na Tinyandarua tu tondu ndikiri jirani wa Laikipia ni tuguthie na Ikuru kundu guothe mabara ni mathuku mbeca icio na kahinda kari gukorwo ikirekererio no iremwo ni kuruta wira kahinda karia kagirire no ni tukuga angikorwo no cirekererio gwa kahinda gaka nigetha nginya ni undu wa damages icio irakorirwo cigikwo ni mbura ni tukuhota gukorwo tugicurutithia wira cingikinya moko-ini ma kaunti kahinda karia kagirire no toguo aigua twi mweri wa gatano na ni kawaida tugikinya mweri wa 6 nyamu aigua gitwo ifmis kuria mbeca irekagiririo ithiaga ukaigua ni yagwa kiumia kigima koguo gutire wira ukuhota kurihika mweri ugathira mwaka mwisho wa mwaka ugathira nirio mweri wa 6 mwisho na wakirikia guthira ri gutire kindu kingi kihotaga kurihika kumanagia na hau mbeca iria itarahuthikite ri cigicokaga National Treasury nigetha igicoke cigagicoka county mwaka uyu ungi akagwa mwirereri togora akigwa rimwe kwaga kurutwo kwa mawira mamwe ni gucerithirio kwa mbeca kuma kuri thirikari nene nginyagia kuri thirikari cia county ni tukorwo tugithii na mbere na ndereti ino no ihinda riri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokereria. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya *487*3# na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miage ni magatafanio urigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirirwo ni Royal Media Services. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10 lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya.
Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Uma kuria gothe uma wacina maguta mauranjira ndigio ndigicina maguta goka kunjira ndeto cia kwira ni uhoro winama ni uhoro winama ni andu mamu hango ndeheaga mundu cancer bacteria ndeheaga mundu cancer HPV watanagio kimwiri Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Tuhurire thimu 0743 227 881. Ngatho mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ni guthina mbere na gutwarana na ithue ngwiraga ithue ni ithue ritho riaku ria gukurorera na kuu tarakinyia na gugucokeria na gukuriria ciuri iria utangihota gucokia tore ngukwirite utwandikire kugerera 288 ro ndomwe na mutambo wa Facebook wa Inoro TV mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV ndirona mundu arauga Soni Wacharagwo arauga atiriri aratwirora kuma bururi-ini wa Dubai na mugwitikira thome na githungu no ni ngugitaura uria arauga unfortunately the implementation is done the wrong way and the funds allocated to the county doesn't get to the common mwananchi. The mbeca ici ona thengia wa gukorwo ni ciekwo kana ciabangwo ibangagwo na njira njuru na igakorwo citirakinyira mundu uria wi haria thi uria acibatie gukorwo cigiteithia na njurie kiuria na ngukiurio ta Wanjiku toguo ndauga tukoragwo tukwiritho ria Wanjiku atiriria turauga mbeca ni ciacerithirio tambo imutwire kigina giki kirogotagwo kiao muthenya gigitwaragwo kwi national government kana kiamba gucokaniririo gigatwarwo nigetha gukinyiria ati gutiri nginya mbia cingihota kuriha aruti a wira to mheshimiwa ngwiciri ngikonde na thire waku wa 1000 wa ngombeire na ngigucokerie 280 makwa nyite ngiri yaku ndiagirire gukunengera ngiri nyambe nenge ciakwa ni irengagirwo gikingi-ini wa mbere ni wega muno toria ngugite nyambe njuge mundu ucio ratwirorere Dubai na hi comment ya meki no wega to ni woni wake no taru ingiamba kuga maundu maria county ciagirirwo heane ngerekano ya Murang'a county maundu maria ciagirirwo ni gwikari ni no ndimuhe ngerekano nyingi muno cia gutuma ati amenye mbeca cio nikinyagira Wanjiku kwa muhiano taru kuria gwitu Murang'a we uhoro wingi ngirigaca uria tuhete gicunji kia 19 hari igana cia mbeca cia ukuria twina program ile to subsidy program iria turanyitirira arimi tare nyamura tuigaga minimum guaranteed return arimi ya maembe na arimi iria twina kadi ile tuinua mama I mean inua mkulima card iria mundu aranengerwa gathie duka-ini iria arenda gu swipe agathia karidim bia iria cia subsidy agakuwa cumbe wa ng'ombe kana agakuwa irio cia ng'ombe kana agakuwa na kindu gia kuria iyo ni direct income kuma kwi the county government na maundu mangi maingi muno tau ni turaka ECD ni twakite ECD magana maingi muno icio ni mbeca iria irakinyira Wanjiku koguo gwenda kwamba kuga mundu ucio uratwirore Dubai ni wega ni woni wake no korwo no oke guku macinani one devolution wira uria aruta no hihi no hage kuga uguo horo ucio ngigwenda kuga kiria ikiworia kia kurengera gikingi-ini watho ndwitikiritie taru gwitu Murang'a to ni twa automatire thirikari iria na hau kabere ni yarega uhoro wa automation na tweka automation kana koya mbeca na njira cia kiriu to huthirie Wanjiku
wira wa guthia account headquarter okorwo nĩ marũa agatagĩra gwake nyũmba na akarĩhĩrwo hau mbeca icio igĩkinya bengi igacwipwo igathiĩ CRF account o toria my friend mheshimiwa wa kuria Laikipia kugite riu tu spendagi kuria koguo watwara ri control of budget to no ri gwĩtĩkĩria kuhihinya maendeleo mathiri no ri gwĩtĩkĩria gũspendiri na nĩ tugire nowe tu na ndadelegitaga ri control of budget ri riu wamunengera mbeca na icio ingĩanegerwo nĩ thirikari nene ri ti wokire na uge ũrĩa wothe kwenda na mheshimiwa wa kuma Nyandarua nĩ atwĩrire wega mũno na acokera ũrĩa tukugite ati mbeca icio cihingũragĩrwo ka drop eciria kũhinga akahinga koguo ithuĩ tũtikorwo na ũhoti mũnene mũno wa control thirikari nene na kĩo tũraplead na thirikari nene ĩtĩkĩre tu ĩhingũrĩre mbeca iria macinani koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũtuĩke tũgũspendera harĩa nĩ ngatho mũno mheshimiwa Gatati nĩ wega tũrania atĩrĩrĩ rĩrĩa mwananchi ararĩra nĩ mũrarĩra na nĩ inyuĩ twathurire na nĩ inyuĩ mũĩ kũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora igũrũ nigetha tutige kurira na inyuĩ na muri abunge thĩinĩ wa bunge cia county makiria ma 800 muri aingĩ ni atĩ mũngĩhota gũcokanĩrĩra tuonete governor mena council of governors COG inyuĩ no ni atĩ mũreka na kwaria na mwari ũmwe kuona mũtirarĩra mwananchi akirira Thank you muno kuwa na njuge MCs Kenya ngima nĩ tũcokanĩrĩire na twĩna ngina kĩama gitu gitagwo AMCA gwĩciria MCA wa Murang'a ithuothe MCA wa Nyandarua twĩ member twĩna gikundi kĩa MCA Kenya ngima kiretwo AMCA kireka atĩa gikundi gĩkĩ na gikundi kĩu twĩna maũndũ marĩa tayari nĩ tũheanĩte proposal harĩ president witũ harĩ maũndũ marĩa tũheanĩte proposal nĩ tugĩte nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo ward fund ward fund ni mbeca cia thirikari nene ciagairwo counties guthondekwo kigina gitwaragwo direct hari ward na president witũ mheshimiwa William Ruto ndimucokerie ngatho ni atwitite last month na akiuga maundu macio mothe tondu ni maranidi kuhetũkĩrio sheria na sheria icio ni ciambĩtie ndironete cithiĩte senate kuri kindu kiu kia ward fund na ni turenda na maundu mangĩ maingĩ marorwo nigetha gĩtĩ gĩkĩ kia MCA ogwo auga turari rota wa Njikũ nguririkanie budget ĩthondekagwo ĩrĩ stages 4 budget ni kuri stage ya guthondeka ya mbere ya formulation ni ũkorogotagwo maoni maundu macio mothe na ĩthondekagwo ni county executive ĩgacoka ĩkarehwo stage ya kerĩ ĩtagwo approval ĩaprovagĩrwo bunge na nĩguo stage ya gatatũ ĩtagwo implementation implementagwo ni executive ĩtongoretio ni governor hau niho ũrĩa watũcharagwo implementation ndĩrathi na njĩra njega implementation implementagwo ni executive na executive ni mawaziri ma governor chief officer ndio meka kindu gitagwo delegated power from the governor na ni kuri stage ya kana ya mwisho ya kwitwo audit budget ya huthika ni cokaga ikarorwo irahuthikiria atia koguo maundu macio mothe MCA ithuĩ tu participataga muno stages 2 kana 3 ya mbere hari formulation tondu na ithuĩ twĩkaga public participation ya kuga andu aikari a Sarama marenda farafara ya kuma kia Mariga guthii handu fulani ya kuma Fethi guthii handu fulani na ne to participate aga stage ni ya approve tondu budget yarehwo bunge no nginya ya approve ni county assembly ciothe o governor arehaga budget yake kuri bunge yake nengiregwo ndinge implementwo ogwo ni kuga mukoragwo ho mukirima hari ha formulation no hakinya ha kugetha murita MCA thini wa bunge cia county magetha ona inyuĩ matiramukinyira nĩ tũgũcokia kiu ĩndĩ ũtwĩtĩkĩrie tombe tũthi kũrĩa county-inĩ ya Nyandarua tũcemanie na Peter Mwangi ngwĩciria nĩ ũratawamũkĩra na njĩra igwete twĩre kũu nakuo county-inĩ ya Nyandarua maũndũ maikarĩte atĩa Thengi muno Kate Muthoni na Ikua wa Mboci otogo watirikia gũtarĩria ni ati ndi gũkũ mwena wa Olkarau na gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua na otogo wagirikia gũtarĩria ni ati muthenya wa muthi thĩinĩ wa tabarĩra ya uge wa gũtarĩria ũhoro wa budget na thĩinĩ wa gũkũ kana gũkũ tũrĩ ndi wabici-inĩ cia ndi wa wabici cia governor wa kaunti ya Nyandarua na ndĩrenda tũnyitanĩre na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩcemanio kana mĩcemanio ya mũingĩ tondũ thĩinĩ wa budget ni maundu mabataranagia muingi kwarĩrĩria maundu maria marabatara maundu maria marenda mekirwo na maundu ta macio na ndenda twite na thie muno tunyitane na mundu ũrũgamĩrĩire mĩcemanio ya muingi atũtarĩrie hihi ma involvaga muingi atia kana manyitanagĩra na
muingi atia thini wa micamania ino ya kwariria maundu ma budget na tabarira itiganite iki no karibu kwa Inoro. Thank you Mwangi ni njitagwo Kimone na ni director wa public participation kana kuga woi wa mawoni ma muingi kuringana na maundu maria thirikari irathingicira gwika guku gwitu Nyandarua na kaundu kau wagweta ka budget ni ka bata muno na niko gakoretwo gagithinia andu aingi muno gukorwo ati mawoni ma muingi makorwo matoetwo ka matathingicirwo hari mitaratara ya thirikari project ire irenda gwika hagakorwo hakirehe thina na niho governor Ndagitari Kiaria Badilisha ararorire arona ma muingi makorwo matotwo wega kana tina kinyanira wega ukagia gathina niho arathondekire nginya wabici ya director wa public participation nigetha muingi ugakorwo ni wakuruhanio kuma kiambiriria budget igithondekwo ri angekorwo aikaria karau marenda ri muingi ni wiritwo ugite atia oneki marenda koguo ithu undu uria tureka munene muno thaici gukigia na public participation mbere yo tondu kuringana watho ugite thirikari ikire kimenyithia kiu ngathiti-ini no riu na ithu governor tuoka tura aranjira kiria tugwika ni tugie na mutaratara wa kumenyithia aikari a Nyandarua tondu ne andu aruti a wira mekumenyithia atia micemanio ino igikika turakigia na mutaratara public participation policy ya kuga ati matangathirwo kanitha-ini ona gigwikiragwo ngathiti-ini matangathirwo kameme-ini ngari citu ithiuruke cikiraga andu acio gutangathwo thukuru-ini citu cia ECD nigetha ciana ikinye riboti mucii nigetha hatikagie mundu ukuga ndanamenya wabici ya MCA na wabici ya ward administrator makaheo information nigetha andu metwo muingi ndukanauge ndwetirwo guka kuheana mawoni mao na hihi niki kigiragia andu ingi makorwo makimira kwiyumiria thini wa micemanio ino ya muingi mbere yo ni kurari na kaundu karakoretwo keho na muingi ni turakinyira handu turenda guthomithania nigetha wetwo kaundu karia tondu katiba kaugite hinya wina Wanjiku kiria kiratumaga ingi makorwo matekumira mbere yo ri ni maraugaga matiranyita riboti riu hau ni turakithondekire ati riboti irakinyira andu kuma nginya makanitha-ini number 2 muingi ni wakinyite handu kauga angikorwo matirarihwo matikumira no watho ni ugite atiriri ungiheana mbeca muingi ugiuka kuheana mawoni ni kugura wagura mawoni macio koguo matingituika na mawoni mama na ucio niguo uge wake na Jokie Mwaro kuriwe mwena wa studio na kuma guku Olkarau guku ni county-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi. Ngatho cia mwanya Peter Mwangi uri ku county-ini ya Nyandarua iri mwiroreri ri witikire nyambe ngorwo ngithi mwena uri ungi wa studio njemanie na Kate Muthoni nake maturungire cia county ya Nyandarua. Thengio muno ikua na tagwata gukoro tukigwa Peter Mwangi akiaria ni ati mihango yakwa ya mawoni ma muingi nirekirwo na njira nene kuria county-ini ya Nyandarua na tondu njukire na mutongoria kuma county yo ni agukorwo agitutariria kana gututhereria ciege ici kana ni manjiriria mihango yaku kwira muingi ni wagirwo gukorwo ukianjiriria kuheana mawoni mao megie budget ino irathie na mbere kuhariririo na oho ni agukorwo agitutariria ni makoretwo ni makinya mariku matashuketie gutithiriria aikari a Nyandarua makiria kuona Nyandarua ni mwe ya county iria ikoragwo cikirire hari urimi na ni wikaine ta food basket ya bururi wa Kenya ni urimi wa manyeni kana nyeni tiganite o hamwe na iria ehi ni makinya mariku mutashuketie gutithiriria muikari wa Nyandarua niguo kugacirithia urimi wake na gutigirira ni ona besha muhuko-ini. Thank you Kate. Na toria kuri tondu kwikaine maendeleo maria marehagwo ni wabici ya gavana kana MCA manyitanire ni uhoro wa waki wa bara uhoro wa gwaka ICD no uhoro ucio wa gwaka thoko no riu ni turauga toria thirikari ino turi ya Kenya Kwanza twi thirikari ya Kenya Kwanza especially kuria gwitu Nyandarua ni twaragia ndeto cia kuga atiriri ni turenda gwikira Wanjiku ciringi muhuko na Wanjiku tungimwikira ciringi muhuko tungikorwo tukufactor budget thirikari ikoretwo ho ni ikoretwo itekororo horo wa ngirigaca na njira nene na thirikari iria twinayo ndagika ici o wodi ni tuhotete gwikira ciringi milioni 3 na he ciringi icio milioni 3 ri mbeca imwe cirathie kuri kuhe ng'ombe mbegu kuhe ng'ombe mbegu kwi mbegu iri hagio 500,000 2,000 na ndagika ici turenda kuheana subsidized AI ati murimi ng'ombe yake iri heagwo mbegu na ciringi 400 kuo gutire murimi utekuhota kuhe mbegu na ciringi 400 wahe mbegu na 400 karia gaku ni gekuingiha na ni tukuhota kugia na ng'ombe cia standard ya iguru ni tuguthie tuci improve it to pedigree cows undu ungi tureka ni ati Nyandarua yo ikaine muno no urimi wigie mahua ma pareto no mahua mau ni makinyire handu makiaga thoko na magikinya ta makinya muico kwa ndagika ici
o wodi na ciringi mirioni 1 ya kugura mbegu icio cia pyrethrum nigetha ihote gukinyira murimi tuhote kugia na cash crop na tuhote gwikira andu mbeca muhuko o hari urimi ucio wa ng'ombe ni turaheana cuttings cia super napier wira uria ugukorwo ukirutwo kiumia giki kingi kuheana mbegu na tondu kwina mbura twakihanda tharo ucio ni ugukorwo kiagirira kwoguo ni ati he budget iria turathondeka tutireciria tu uria tuguthondeka bara tutireciria uria tugwaka ICD tutireciria uria tuguthie na mbere na guthondeka maundu mekigie thoko kiria tureciria ni atiriri murimi hekirwe gukorwo agikira muhuko na nikio budget iria consecutive budget tugukorwo twikiriire murimi urimi wa nguku tanie kuria nyumite ona ukiuga Nyandarua ni food basket diganitie na kuria kwa mheshimiwa Mugambi wa Gatati tuhutanitie na Laikipia na no muhaka twicirie ni atia gwika tukorwo tukigarura itura riu tariu twina thoko twambiririe gwaka na nitwikirite budget iria gukorwo one of the largest livestock cereals guku kirima-ini irakwo hari itura ritagwo ria gwa Kungu na nitwikirite mbeca budget-ini nigetha aria makiuma MC uria wa kuria Murang'a akiuma kuria kihumbu-ini agakirugama hau handu hetagwo gwa Kungu akagura mburi agacoka nayo kwa uki Murang'a tondu turenda guthie tutigiriire ati to uhoro wa maendeleo maria moikaine ni mekikaga no muhaka tutigirire nginya urimi ucio ti uhoro tu wa kwaria na kanua ni uhoro wa gwika na cieko ta kuria gwitu itura ria ricau ona arimi no makwire ni ithwe twi leading kuhanda makorofia ni tunyitanire na International Tree Foundation tutigirire atiriri o mucio bina makorofia mao 20 nigetha riri ona korwo mbembe citikuhota kwendekari na indo iria ingi ciari the traditional foods iria tukoretwo nacio ri na iria tuhuthira commercial ri ni turenda kugia na kindu kingi commercial okorwo ni makorofia mau to ni mareka wega kuria gwitu ri tuhote kumahanda turenda guthie next financial budget iria public participation igakorwo igikwo kwambiriria mweri 25 Jumatatu ni gukona kamiti ya budget igithiruka Nyandarua yothe kuya mawoni no ri mawoni maria tugakorwo tukioya ni atiriri ni turathie tu encourage te andu aitu ni turenda kuhanda nginya apples kuria Sarama kundu kwaraga na kuria gwitu ri cauto na kuo no kwaraga ni indo irakura na njira njega muno tukioneka ni tugugithondeka matura macio maitu magituike Israel tukihe Kenya ngima matunda na nginya mabururi ma nanja na tondu no atwira Monday niguo muranjiria mihango ya kwa mawoni ma muingi hi ni mwikite frigisheni kana ni mwikite makinya ma kwira muingi mwagirwo kwiyumiria niguo muheane mawoni manyu ni mutangathetie kana muingi no ramenya ni wagirwo kumira kuheana mawoni uria twekaga public participation na nikio waigua nginya kuria Nyandarua twina directorate ya public participation tutigagirira muingi ni wakinyirwo ni uhoro mbere ni uhoro wikiritwo ngatheti-ini cia kibururi iria irathiururuka ona guku inoro-ini no gukorwo gugitangathwo na ni wira ucio ndaikaci no guo ndiraruta kwira Wanjiku umira tucoke tuthi makanitha-ini nigetha andu mahote kwiyumiria na ni turahoya andu ithue turi arugamiririo ni wira tuhetwo nio magirire ni gutwira uria tukumekira tithwe twiciria uria tukumekira mawoni maria makoyo kuma kwi Wanjiku kabara gaka niko turenda gathondekwo priority cia Wanjiku nicio tukoretwo tukihe kipaumbele hari utungata witu koguo aikari maheana mawoni ninyo ni muoyaga mawoni mau na mukamahingia ti ati kuoya tu mawoni no mutirahingia maundu maria andu aku marenda tariu kwa muhiano no tuhe mawoni maria maheanirwo budget-ini ino na kinya muthia he maundu mamwe muhotete kuhingia gukinyiria ihinda-ini riri nguga hindi ria mwagia na public participation na nikio turehoya muno andu itu magakorwo meyumiritie nduri hindi ungithie guthondeka bara na tiwe ratungata andu aria ingi na tondu andu ni mararia makauga atiriri bara iria turaigua muno tukibatara guthondekerwo ri ni barana handu haria turaigua biu kirathi giki kia ICD kirabatara guthondekwo ri ni handu hana kuringana na kigina kiria twina kio ri haria Wanjiku uga arenda guthondekerwo ri hau niho twambaga kuhe priorities cia mbere asante Thank you muno na tugethi na mbere tucoke Nyandarua o ringi tucemanie na mwandiki wa mohoro Simon Gure onake agituhe uge wa aikari Gure agikorwo nduranyita na njira igwete tutariria uge wa aikari aku urauga atia
Studio gũkũ nĩ Nyandarua itũra rĩa Gathĩrĩga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri, na ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari cia matũra. Ndĩkĩrĩ na ikaria gũkũ arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao nĩgetha mamenyithie hihi kana nĩ makoretwo makĩona umithio wa mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra gũkũ matũra-inĩ. Na karibu sana gũkũ nĩ Inooro TV. Kauti hatirĩ ũndũ ĩratũteithia, nĩma magoti nĩ mararogota, na kũrĩa mararogotera magoti-inĩ rĩ mararogotera mabiacara-inĩ, na tũkĩrora gũkũ Nyandarua rĩ mabarabara no gũthũka mathũkĩte. Ithuĩ tũrĩ akuia nduthi, nduthi citũ nĩ ciunangire beningi ciothe, o tũkĩragwo nĩ tũratinio magoti. Rĩu tũrarigwo magoti maya mararĩo nĩ imemenyi kana nĩ ithuĩ tũramarĩhĩra mũcara ũcio marereha mũcara mũingĩ. Koguo nĩ wega ona kuma rais tũhota gũcokia mũcara wa ũrĩa marerĩha kuma mũmbunge. Thengio mũthuri ũngĩ ngorwo ngĩaria nawe haha rĩtwa rĩaku, na hihi gũkũ matũra-inĩ thirikari ya kaunti nĩ mũrona umithio wa budget na mbia iria ciamũragwo cigakorwo cikĩmũkinyĩra gũkũ? Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Kabaikwa Waithaka, na niĩ ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Manyinge Gathĩrĩga area, na kũringana na magoti marĩa tũretio nĩ gavana Badirisha kana thirikari ĩno ya kaunti, niĩ nĩ ndĩraga bata wa gũkorwo tũgĩtio magoti mahana ũguo, tondũ tũtirateithĩka either nĩ barabara-inĩ, ta rĩu barabara Gathĩrĩga road, barabara yothe nĩ thiru, tũtũraga na kĩrĩro hĩndĩ ciothe, tũtũraga twĩtanaga, tũgeta mbae, tũgeta Badirisha, tũkerwo nĩ tũratũmĩrwo nene nĩgetha moke marore barabara ĩyo kana nĩ njega kana nĩ ĩrĩthiĩka. Rĩu tũu tũhenetio nĩ tũmenyerete. Ũhoro wa mathibitarĩ maitũ matirĩ na ndawa. Rĩu na tũrarora tũkarigwo atĩrĩ kaĩ mbeca magoti maya tũretio rĩ, kaĩ mbeca ici twaragwo kũ, tondũ ithuĩ no kũrĩa tũrarĩra, ithuĩ tũhana ta ikari aya akwaza aĩria ĩno ya Nyandarua. Hĩndĩ ciothe tabarĩra cia ũthii wa na mbere cigĩkinyanĩrio nĩ gũbataranagia aikari makorwo magĩtwo mĩcemanio makoria maũndũ ma public participation. Gũkũ nĩ ĩkĩkaga? Gũkũ public participation ndĩkĩkaga, tũtiĩtagwo, tũiguaga, marĩa tũkaigua nĩ Karaũ, marĩa tũkaigua nĩ Njabinĩ, marĩa tũkaigua nĩ engineer, no itũra rĩrĩ itũ na tũtiĩ twamona. Na nĩkĩo tũrahoya ithuĩ tũhana ta ikari ya itũra rĩrĩ kana haha area ĩno tũrĩ rĩu tũrũgamĩte haha hetagwo Kĩrarwa. Ithuĩ nĩ tũrarigwo na magoti twĩtagio nĩkĩ, tũtirĩ ũtungata tuonaga, either gũthondekerwo kĩrĩa sewage citũ kana hihi gũthondekerwo kana nĩ kũrogoterwo maratathi, tũtionaga mũndũ ũrĩa tũrogotagĩra maratathi itũra gacata gaka gaitũ. Rĩu na tũgĩcoka tũke nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũraigua nginya waru nĩ tũrĩrĩhagio, ng'ombe nĩ tũrĩrĩhagio, ngũkũ nĩ tũrĩrĩhagio. Magoti maya mothe tũretio nĩ Nyandarua rĩ, kaĩ mbeca ici itwaragwo kũ? Hau nĩho tũrehoya mũno, twĩrwo atĩrĩrĩ mbeca ici ithiaga kũ? Itirateithia bara, itirateithia ndawa mathibitarĩ-inĩ, itirateithia ona ciana citũ mathukuru-inĩ, ona tũrathikĩria tũkaigua kũrĩ kũndũ anga ciana tha iheagwo ũcũrũ. Kaĩ Badirisha wekire atĩa? Watwĩrire tũkũbadirisha kĩ? Tũbadirishe rĩu tũrona mbae watwendio gũtwĩkĩra atĩa? Twĩkĩre rĩu tũrakuona. Okorwo ti ũguo tũgĩkĩmenya atĩrĩrĩ thikũ no iragĩthiĩ 2027 no iroka. Thengio ĩyo nĩ thauti ya amwe a aikari a gũkũ itũra rĩa Gathĩrĩga, na nĩkuo ngũtinda ũmũthĩ ndonye matũra ngĩonekana hihi ũguo aikari marauga ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkorwo citakinyanĩirio kana nĩguo kũhana. Ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Ngure nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu Gathĩrĩga arĩa tũraigua makiuga nĩ monaga mbeca ikĩũnganio, no hihi mbeca ici ithiaga kũ ciarĩkia kũnganio. Nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere no ihinda rĩrĩ tweka mweke kanini ga kwamba kũhũmũka nĩ tũracokereria. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover.
muthenya wa gatano tariki 24 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ugeni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo horo makiria. Neki tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba ko ko turehaga. Endi, ikitara tinarira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de Nyue kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Thitima nĩyo thakame ĩrĩa ĩtuĩkanagĩria mĩkiha-inĩ ya ũtonga wa bũrũri, no thitima nĩ ikinyagira mũndũ wothe. Ũheani wa thitima nĩ wa kwĩhokwo, na ona kana hihi andũ no mahote kwĩkĩrĩra thitima. The Big Conversation nĩcokereirie na mũthenya wa kana nĩguo harĩa tũrĩ maũndũ-inĩ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. The Big Conversation ũnyitanĩri na Kenya Power rungu rwa Ministry ya hinya wa thitima. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthina mbere na gutwara na ithwiriri kana hari ha 228 ni tugukorwo tukirora ndumiriri yaku tugakorwo kahinda karari ho ni turakoretwo tuona governor wa kuria county ya Nyeri Mutahi wa Kahiga akiuga county haria cirorete cingiaga kurorwo na njira ya mwanya ni igukorwo cikirugama na ni ho tugucoka tucokererie turanie hihi tugwika atia nigetha county ici citikarugame indi nigetha tuthie na mbere twitikirie twambe tutengere nginya kuria kwi muthuri ogwitwo Kamau kuma kuria county-ini ya Nyeri atwire governor na uga maundu ni mekurugama hihi kuu kurathi ati angikorwo county itikororwa na njira ya ina kingi. Thank you Kate Muthoni na ikwa Boshi kuma mwena ucio wa studio na dereti ya gukorwo county itire na kigina nithiete na mbere na kuhituge nginya guko county-ini ya Nyeri ngiaria na minister wa kigina guko county-ini ya Nyeri muthenya wa iyo ni anjiria ati county ya Nyeri ndiramukirithio ciringi bilioni 1.7 thiini wa mieri 3 mihitukite na gukorwo county tari na mbeca ne hutitie makiria motungata maria maheanagwo ni county na gukongeria na ikaria county no nyambiria na muthuri we haha wambiririe na maritwa maku njira witagwo atia na gukorwo ati county ya Nyeri ndikoretwo kiamukira mbeca muhutitie na njira iri kunywe mwitahuri biashara guko county-ini muri biashara thiini wa Nyeri no njitagwo mbao county kwaga mbeca tuhutitie na tugutotete kenda noti gutire wira ngari ikara thiko ithatu itari cia kura guku ungithie mabarabara-ini maria county thondekaga eu ni mathuku muno wathie thibitari-ini gutie na dawa tondu wathie dispensary na guku uraigwa okiriro kiu kuri na wananchi na no ekiriro kia mundu murwaru ni kiuru muno kuri mundu uri sawa na mugithie kana murita aciari a county no ri hari program iri koragwo ire rungu rwa county cia mathukuru hihi ni ihutitio muno kwanja kwa hutie ciana ati itirehage irio ri hau magwitike ndanoti macoke mehutie indo icio irio amadagitari matiraheo mbeca na arimu matiraheo mbeca no marathi na mamilioni murimo njetago mathenge muhuri wa biashara guku Nyeri nie no njuge turi ahutie
tukimenya ati county ya Nyeri nifadi ukona 1.7 billion irivadi kuma kuri national government ciuka kuri county government tukako bure mu governor witu tondari ndongi angika ndari hinyoge ndeno hoti ungi tondu mbeca ne ciuma gwithia ithite kiria national government so ne turauga ndiraigwo twina kiano tuhinyirirekeire twari twaigwa ati kuri million 200 mathate iratumirwo na ndege andu magithie gwi kena kuria murimo o riria twina thina guku Nyeri county ta Nyeri no so ne turoria ithu no turie ko thirikari ona kone ciake cia mukwara tumira ri na atwirire aingira atuike president tu atwirire atuika president ateithie Wanjikuri ni Wanjikuri kwa geteithia ikora huthira milioni 200 no kone ici ciake muhuri biacara wi haha utwire ha maritwa witagwo atia county ya Nyeri nimwe ya county iria itakoretwo ikiamukira mbeca kuma kuri thirikari nene inywe mwita achuzi kana mahuka aria mako county ni ya Nyeri ri muhutitio na njira iriku ni undu wa undu ucio hari maritwa makwa njitagwo Muthoni na riu county ne ya Nyeri turatuika ati gutiri na mbeca na niturona ta riu mutongoria wa bururi no kumagala raumagala na arahuthira mbeca nyingi muno ta riu nie ndina mwana wa junior secondary school na tha ici hinda riri mwana wakwa aranjira matirathomithio ni gukorwo arutani a junior secondary ni magomete matire yarihe kit na ikwa boshi ne mamwe mama woni ma aikari a county ya Nyeri kurumirira gukorwo county cia matura-ini itire na mbeca na muno uria irakorwo ikemahutia thiini wa miturire yao muthenya kuri mwena wa studio nä ngatho Kamau Mwangi kuma kårä a kauntä-inä ya Nyeri na toguo mwaigua Simon mwakiigua nä kå rä marateta mbeca nä irathiä nja wa bå rå ri kauntä ya Nyeri ndä amå kä rä te kä gä na kä a makä ma bilioni 1.7 hihi nä atä a må reka nä guo tå tigä rä re kauntä ici citikå rå gama mecimua tå gwä ka atä a nä getha må tå rä re å korwo å gä thiä na mbere tondå rä rä a MC agire kå rä hwo må ndå å rä a nake å må rutagä ra wä ra harä oyaga cukari nduka-inä tå kå gä a nginya na pending bill cia nduka cia andå tå gwä ka atä a wa mbere ni ngwenda kwamba kurunga he muthuri warire wa kuria gugwitwo kuria Nyandaro gugwitirwo kahereka gwite oguo gugitirwo akiriganirwo ati bureno eroirire bururi wothe yathukiria bara ciothe kinya kuria bara irathondeketwo na ni no nyende kuga haria turoiga mbeca ciuke mahinda maria magirire cia county taru bara citu ni irathukire nyingi muno na no tugicithondeka tondu nikio twiho koguo muikari ucio wa kuria Nyandaro no kodiro wa Nyandaro ni ngwenda kumwira bara irathukire kundu guothe na nindi magavana manengerwo mbeca ninju ni mekuruta wira ucio tondu tukihariirie uhoro wa mbeca kuringana uria iroka cie nini ni no nyende kuga o mundu abanga mubango kuringana na county yake taru gwitu tutire maundu ma gucerithio mishara tondu twebangire riria tunie mbeca ni iracere ni twebangire na andu aria maheanaga tubeca na ndigwetinda ngikamagweta tondu matikiriheire yo memerekio uyu aria maheanaga tubeca ithu ni matuhotaga gutuhe tubeca twa mushara na twarutia wira nigetha gutikarugame na njuge gitumi kiu ni kimwe kiratumite wone na nigucokeria madagitari magwitu Murang'a ngatho tondu riria kuragometwo madagitari magwitu no marathondekaga andu na ngwĩcia ni undu wa gukorwo mena relationship njega na mundu gwitwo gavana witu ni ingenda kuga uhoro ucio wa mbeca kana iratumika guthie nja wa bururi ni ndikwenda kwaria gitumi ni giki uhoro ucio wa ndege ti hindi wanjia guka thirikari ciothe na hindi ya Kibaki no gwatuika Kibaki ni athie nja ona thirikari ya Uhuru no kuratuika ni athie nja ona riu president Ruto no kinya athie nja tondu ndiramuthikiririe makeria na Biden ndirarora kiria kiratumiria athie nja uhoro ucio ndirwe ona strike ndirwe ni ithue guteithia muno makiria mbeu njethi koguo mbeca citu citigakorwo ciurite itigakorwo ciurite tondu riri muthamaki wa bururi ri tutingimwira aingire gatege ogu athie tondu niwe kinyi witu ihinda riri koguo uhoro ucio andu maraiga ati wa ndege anga ne ya goro ona ici ngithia tutimenya ni cia mbeca cigana bata witu ni tukorwo ati thirikari ni kudeliver ni ndenda kuga uguo nigetha tuhe thirikari no kahinda ga kuruta wira na mundu tathurire thirikari ino ndari hindi angiona wega wayo reke tumihe ihinda although maica makireo maritu ni ngwirire ni ndirigua ni njugaga maica ni maritu na no tugwithie na mbere gugika maundu maria magire taru njitikiria nyambe ngurengere getha twathie mwena uria tuoka undikirie point iyo nigetha point ino ndikore ya kindu giretwo public participation turio ku Nyandaro no wari horo wa Nyandaro ni mauga andu matiumiraga hihi kwa mwecimu agatati andu ni maumiraga na mureka atia niguo gutigirira andu ni maumira na ona mbeca ciaga andu anyu no meguthii na mbere thengio muno ikua na nyambe njuge public participation ikagwo maita meri mwena wa executive ni meka public participation oria muheshimiwa Gathungu augire kuma Nyandarua
nigetha guthondekwo kindu gitagwo CIDP County Integration Paper ya miaka 5 gucoke guthondekwo kindu gitagwo ADP Annual Development Plan ya mwaka umwe. Koguo andu mauga maundu maria makenda gwikirwo miaka 5 ri ni macoka magetwo public participation o mwaka nigetha guthondekwo Annual Development Plan ya kuga mwaka uyu wa 2024 2025 tukenda guthondekerwo thibitari kia Mariga. Mwaka uria ungi ni makauga tukenda gwikirirwo village polytechnic. Koguo public participation ni ikagwo ni executive na public participation ni ikagwo ni assembly. Ithuĩ twika public participation tari guthie kuria andu maundu maya mwandikite ADP ni momwerire governor. So as a way of muingĩ nĩ wĩyumĩragia na ona gwitũ Laikipia nĩ kũrĩ directorate ya public participation na nĩ kũrĩ director wa public participation na nĩ gũtangathagwo ngathĩti-inĩ, gwatangathwo maobici-inĩ ma MCA, gwatangathwo makanitha-inĩ, andũ othe magatangathĩrwo. Andũ nĩ meyumagĩria, no nĩ kũrĩ na challenge. Andũ mangĩyumĩria mĩaka 2 na makore ũndũ ũrĩa maugaga mũno na rĩngĩ matirona ũkiumĩra rĩ, andũ nĩ makoragwo mena uzoefu wa kwa rĩu kwĩyumĩria kwa ũingĩ. No gĩtũmi gĩa gũkorwo na mũndũ wĩtagwo MCA rĩ, ona andũ mangĩaga kwĩyumĩria marĩ aingĩ rĩ, MCA nĩwe representative wa andũ na nĩwe eka kĩndũ gĩtagwo representation ni bunge. Koguo na andũ mangĩaga kwĩyumĩria, MCA no agũtwara mawoni ma andũ acio bunge na no mekũingĩrio budget-inĩ. Koguo na egũkorwo amarutĩte kũ mawoni maya angĩkorwo andũ matineyumĩria. MCA wĩra wa MCA nĩ ũtatũ ĩkua: representation, gũthondeka watho nĩ ĩtagwo legislation na oversight, kũrora mbeca. MCA tari ugathongo aumite ward yake, niĩ nyumite Sarama. Angĩkorwo nyumite Sarama rĩ, nĩ njũĩ itura rĩa rarĩtirĩ ndaraca. Koguo ndathie budget-inĩ no ndore nĩ ndekĩra ndaraca itura rĩake. Nĩ ngwendete ũtarĩrie hau ũmwĩrore ndagakiuga nĩ waigua na twa gũthie kwĩrutĩra mawoni maitũ no mathiaga kũmatora nĩ wekaga nĩ gũkiuga ũguo. Mwĩtĩkĩre nyambe njokie mwaro gwĩ Kate nigetha twakorwo tũgĩcoka tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathire na ithuĩ tũkorwo tũkiuga ũhoro. Thengio muno Ikua na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mwena ũyũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ twaigua kaunti nyingĩ ikiuga atĩ kĩgĩna gĩtikinyĩte kĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku na kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kumwe gwa kũrĩa ona kuo citakinyĩte, no tũtikoretwo tũkĩigua mateta ma aruti wĩra makiuga atĩ matirĩhĩtwo mũcara wao kana tũtionete maũndũ makĩrũgama kaunti-inĩ ĩyo. No nyende ũtũtarĩrie nĩkĩ kũmũreka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩcara nĩ yarĩhwo ona okorwo kĩgĩna kĩrĩa kiuma kũrĩ thirikari nene gĩtirĩ kĩrakinya. Kate kũrĩa gwitũ Nyandarua ndakwĩra nĩ hĩndĩ ndĩratungata itĩna rĩakwa rĩa kerĩ na gĩthũngũ gĩkauga experience is the best teacher. Nĩ twamenyete thirikari nĩ ikoragwo na mathĩna maya na tũgĩikara thĩ na executive na governor na tũkĩmũhĩtũkĩria kũmũhe rũtha rwatĩ mbeca ingĩkorwo itokĩte no athiĩ kwĩ financial institution ĩngĩmũkombera mbeca gwa kahinda kanini na mbeca ciacoka ihote kũrĩhwo aruti a wĩra, tondũ ũngĩyũria korwo no wĩrwo ũrute wĩra mĩeri 3 kana mĩeri 4 ũtekũrĩhwo rĩ, nĩ ũrenda kũrĩa, nĩ ũrenda kũnyua, nĩ ũrenda kũrĩhĩra ciana cukuru. Nĩkĩo nĩmo maũndũ marĩa thirikari ĩkaga behind the curtains ona mũtekwanĩrĩra mũno, na nĩ ndaigua nginya mheshimiwa Coi kuma kũrĩa kĩhumbu-inĩ akiuga ona kũrĩa Mũrang'a gwa Kang'ata no mabangĩte ũguo, na ithuĩ twĩna bandirisha no tuonete thĩna ũyũ nĩ ũgoka na tũkabanga atĩrĩrĩ, mũruti wa wĩra hana mwana ũrĩa waku ũkoragwo mũciĩ na ndũngĩhota kũmwĩra gũtirĩ na mbeca. Akorwo nĩ cukuru arenda kũroka ona gũtarĩ wewe mũciari ũmenye kũrĩa mbeca ikuma nĩgetha mwana athiĩ cukuru kana nĩ gũkomba kana kũrĩa ũkũruta. Kwoguo ta thirikari ya Nyandarua nĩ twaikarire thĩ tũkĩona kwa period ya mĩeri 3 tũkĩhe governor allowance atĩ no ahote gũthiĩ kwa institution iria ikombanagĩra ikombe mbeca aruti a wĩra marĩhwo matikaige mĩrothĩ, na nĩkĩo kũigua Nyandarua gũtirĩ na inegene rĩu rĩingĩ. No korwo tũtioete makinya mau gũtingĩra ikarĩka kaunti nĩ ingĩkinyĩte kũrũgama, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa thirikari cigũkorwo ikĩrutithania wĩra wega. Ti atĩ tondũ andũ nĩ makĩonaga rĩmwe assembly hĩndĩ ĩrĩa yarutithania wĩra wega na executive ta kũbataire gũkorwo na mbara. Nĩ tũkoretwo thirikari-inĩ icio ikoretwo na mbara na thirikari icio hĩndĩ ĩrĩa ciakorwo na mbara icio o ũrĩa kwĩragwo ndume igĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ciahũrana nyeki nĩyo yũmĩraga. Kwoguo na hĩndĩ ĩrĩa assembly cingĩng'ethanĩra na executive ciambĩrĩrie kũhũrana, mũndũ ũrĩa ũkũmĩra no nĩ Wanjikũ ũrĩa tũrabatara gwĩka atĩa gũkorwo tũgĩtungata. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa governor okire agĩtwarĩria ta assembly na tũgĩikara thĩ tũkĩona nĩ wega tũgathiaga gwetha kĩgĩna handũ hangĩ, tondũ korwo ti ũguo twĩkĩte
thirikari nä ngä kinyä gå gama. Thengio muno na tondu ndirona mathani mathire muno no gitwe uge waku wa muthia kuri ikaria Nyandarua kana kuri awadi yaku ya Leshaupondo iri ukoragwo urugamirire umahe uge waku wa muthia. Thengio Kate, mbere nene Kate nie nä gå cokeria ikari aitura riu ritagwo ria Leshau ngatho nä kuona nä monire ndä mwagä gå korwo ngä matungata nä njugaga toni wiki ndakä hoyaga gä tä kä u na makona rita rä ake rä ngä batare o kå matungata rä ngä na ndä mageithie kona ciothe kuma kå rä a gwa kångå tugaga nä yo capital city hä ndä ä rä a å rä tua gå thiä na Nyeri harä å kahä tå kahetagwo gatauni getagwo gwa kångå wahä tå ka mairå inya na nä municipality wa mairå inya ndä mageithie må no ndä mere no gå thiä na mbere na kå marutä ra wä ra na ndä momä rä rie må no to kwä na thä na wa mabarabara kuria korwo ni itura ria Nyakenyua itura ria Kamukunji itura ria Karamutoni kuria guothe bara citwitwo ni mbura machineries tondi tukoragwo na machinery unit ni hindi cigwitwo kuria Leshau na ni nguthie gukorwo ngi mathondekera bara icio kuria gutarahota gwitukika na tukiuge to no wega gugicokagia ngatho tucokie ngatho gwi thirikari ya Kenya Kwanza itura riu ritu ritagwo ria Leshaupondo ward tutire twakorwo na ikinya rimwe ria rami na kuhitukira thirikari eno ya William Samoei Ruto manyitanire na munini wake na nowe mutongoria wa kirima Kingpin Rigathi wa Gachagua ati farafara ya kuma handu hetagwo mairå inya ikuruke kundu gwitagwo Karamutoni ona tukwiranaga na mugambi wa Gatate ati riu ndegukihura marima muno tondu bare we ragithie gakihutia kuria gwake Laikipia njuge maundu macio ni tugukorwo tugika na tuge ta atongoria kirima ithuĩ tũĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩcegũ gĩkĩrĩ gĩagĩkorwo na ndũrũme igĩrĩ twĩna Rigathi wa Gachagua tũmume thutha nĩgetha tũtigĩrĩre kĩrĩma nĩ gĩakĩrũgama. Asante sana. Thengio muno no cio nĩ uge wa MCA wa kũrĩa Leshaupondo kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na nĩ Gathũngũ wa Kamau na ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩtwara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikwa wa Mboci nĩguo na ona ageni ake magĩkorwo makiuge uge wao wa mũthia mbere ya tũrĩkĩrĩtie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngatho Kate Muthoni hindi akĩigua ũhoro kũrĩa Nyandarua gũtirĩ na ũru ngwĩciria tũgwetha hĩndĩ tũcere kũu no tũtanamba gũcera Nyandarua reke twambe tumenye kĩhumbu-inĩ andũ aku maugĩre ũhoro. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ station ĩno ya Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na makĩria mũno program ĩno yanyu ya uge waku we ikua wa Mboci mwĩna Kate Muthoni nĩ mwatũtwarithia wega njuge nĩ ngũcokeria ngatho andũ ũrĩa gwitũ kĩhumbu-inĩ ni tondu mathurite maita matatu na mathuraga na hinya muingi muno na ndimere o uguo ndimutungatite no uguo nguthie na mbere kumatungata ndimageithio othe na ndimere ni njui kwi bara nyingi muno irathukirio ni mbura na ni tuthondekete bara nyingi na ni mo itaru twina nathari ithathatu turakoretwo twarikia gwaka na tugacihingura na gavana ndina nathari ingi mugwanja cirathi na mbere igiri ni ndiku ya kundu gwitwo kia higa na Paulo Bio icio ingi ndikwenda gucigweta tondu andu aikaria kuu ni mara nore tureka ciana ithie na mbere kunyua curu na makiria muno ndikimere o uguo ndimakuhagiriria tondu andu agwitå kä rä manyendeire nä gå tå ra nao tå bara tå rä a twä twakwa tuothe nä tuo gå thondeka na iria ci cia MP nake no tå rake må tindä ka thondeke ngä rä kia njuge nä wega må thenya wa rå cio kwä må thenya wa gatano ithuä nä tå gakorwo na mental health awareness walk ä rä a organicetwo nä Gatanga Catholic Parish na mũgeni wa gĩtĩo agakorwo Her Excellency Deputy President's spouse Pastor Dorcas koguo nĩ ngwenda kwerokamu andũ othe tũgacemania handũ hetagwo Gatũnyũ tũthiĩ kilomita 8 na nĩ ndamwĩta mwĩna Kate tũthiĩ kilomita 8 kinya kũrĩa Gatanga Catholic Mission headquarter nĩgetha tũhote kũ raise funds cia gũteithia anake na airĩtu tũrarutĩra wĩra wa gũthomithia andũ acio nĩ through Sister Mary nĩo mararuta wĩra ũcio wa gũteithia nake ngĩrĩkia njuge public participation ni tu ya budget igakorwo i mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ na andũ magetĩkĩra kwĩyumĩria njuge ndacokia ngatho once again na ndageithia family yakwa harĩa ĩrĩ na ikari othe kĩhumbu-inĩ na Gatanga in general. Nĩ ngatho mũno mũheshimiwa Moses Gacue na tũthi na mbere tũthi kũrĩa nakuo mwena wa Laikipia gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Sarama mũheshimiwa ĩra andũ aku kaũndũ ũkiugaga ũhoro tu ndagĩka ĩmwe tu. Okay, njuge andũ a Sarama mageithĩke harĩa hothe marĩ na ndĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura ndĩ mwanake mũnini na niĩ ngũmwĩra no ngũ keep the promise maũndũ manyu nĩ ngũrora mothe ndĩmaroraga ta iria rĩ riko na mũngĩkona thĩna ndĩ bafu ngauma na thabuni ndĩmũrore thengio mũno na thirikari nene president witũ William Ruto twĩ behind you 100% tagĩkwa na mũkũngũ.
Ngatho cia mwanya mwiroreri na toguo akorwo kiigua ati gutire hindi andu aya makamutiga matigwitikira kumuguithia ona maundu matuika ni maritoha ni meguthi na mbere kumutungatira na ithue na kiti turitigagirira uguo mauga turi mafuataga na makinya njiguaga borithi metagwo stock theft mafuataga mahiu mora na makinya na ithue mamwirira turi mafuataga na makinya niguo gutigirira uria mamwirire niguo mamwikira ngatho cia mwanya ni ritwa ria kwa nginya kiumia giukite njitagwo Ikua wa Boshi. Tugacokeria ngatho makiria ni gwetikira kunyitanira na ithuĩ na tugakihoka ni wagikorwo kiuga ati mihango ya kuoya mawoni ma muingi inikanjiriria kuma kiumia giukite koguo no umire uheane uge waku kana uheane mawoni maku megi kiria ungienda kihingio budget-ini ya thirikari ya county igioka kuhingio. Tugacokeria ngatho o ringi na tugakwendithiria muthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, tuonane kiumia giukite.